Kezia ke wahikire wĩna mĩaka igana, sweetie? I think ndahikire na 20. Na thaa ici wĩna 20 k 3? Almost 23, yeah. Max, Kezia, toka wewe kwa ni maji. kadogo. We bado ni Unajua wewe kadogo. ni msichana Kupata mdogo sana mtoto, sana sana. kupata mtoto isifanye isikuwe ati ndo ina kudiscourage. Imagine you can do better. Saizi actually you should concentrate na growth yako. Juu hata At least. saizi sidhani hata unafaa kuwa unafikiria mwanaume, sweetheart. Kwanza uconcentrate na hiyo growth yako kwanza, ujipende at least, uone hata kama utanona kidogo, sweetie. Ukivaa nguo zinakutoa poa. Huyo mtu hata sijui ni adiwe niki ni adiwe nĩ ngoma ĩrĩkũ yatũmire njoke mũtũrĩre-inĩ wake sijui. Tia, ona wĩ mũrakaru amba ũngeithĩke. Mwasidaima, yes. Mambo. Poa sana. Nĩkĩ pressure? Ah, ni venye naonanga huyo mtu anatumianga kama second option after all disappointment nini niyo kaga na niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno. In fact, ona tũngĩhĩtani nawe ũmũthĩ, rũciũ ũngore ũnjĩre sorry, niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo ĩna ihenya mũno gũkuohera. Hivyo mi ndo No like hukua. no like ngwĩre Kezia, nĩ harĩ atumia aingĩ matangĩtĩkĩra kwaria. Aingĩ nĩ maimaga makahenererio, na ta rĩngĩ ona mageragĩrio mathĩna maingĩ ona gũkĩra macio ũgereire. So andũ nĩ mathiaga gwĩtua atĩrĩrĩ, atĩ rĩu we wagĩrĩirwo kwĩruta sijui kĩ. Yes, nĩ wagĩrĩirwo kuma, no at least umelearn sasa. Okorwo no amuete gũthiĩ, ũgĩthiĩ ũthiĩte, tondũ rĩu wagĩgĩcoka tũriugaga no ta kana karĩa kaugaga nĩ hiti hiti hiti. Nĩ ngarĩ. Wona ngarĩ ngarĩ ngarĩ. Rĩu nĩwona rĩu tũkuona nĩ kaũndũ ka nĩ kũmenyera ũmenyerete. So that okorwo we nĩ ũtuĩte matua ma gũthiĩ, rĩu ũthiĩ ũgĩthiĩte o rĩmwe. Ati na vile anashinda akikupost FB au makoba na niguo ni postagie. Kuja Maxi, kuja. Kezia, koguo ona ũgĩposti ndeto ici cia thũngũ already we nĩ mũraikanĩtie igũrũ. Nilikuwa nishatoka na nikaenda. Sasa si atafuta jinsi ya But kuniumiza. ulikuwa silent. Nilikuwa silent vizuri. In fact, ndina almost thikũ ithathatũ. Nĩ ithathatũ kana nĩ ithano nyumĩte gwaka na ndirĩ ndaria online. Na nĩ ndĩraingĩraga online ndũria aya. Nilikuwa naingia. Na ndũrĩ warehe ndeto icio. Sitakangi hata sikuwa nataka, sikuwa nataka. Ni venye niliona watu wanani ngona andũ hakiri-inĩ ciao mareciria niĩ nĩ nguagwo wana. Ona. Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, kũhika nĩ raithi mũno, no kuma rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga akĩhinyĩrĩrĩka. No the moment hĩndĩ ĩrĩa ũgatua matua, ndiũĩ kana nĩ ũtuĩte matua biũ. Angĩkorwo nĩ ũtuĩte matua, ndĩragũthaitha kũu ndũgacoka. Niĩ Tondũ ndiracoka kuma kũu. mũndũ Rĩu nĩ itua augaga nduĩte. nĩ nguma mwaka ũyũ ũngĩ ũyũ, nĩwona ũkaga kuma. No angĩkorwo thaa ici nĩ ũtuĩte matua kairĩtu, ndakwĩra ndũkarore thutha, ũthiĩ ũthiĩte. Ndingĩtĩkĩra kũrora thutha rĩngĩ, ndingĩtĩkĩra kũrĩra mĩaka ĩyo yothe rĩngĩ. Gũtirĩ mwaka ndĩ ndaga kuma maita ta matatũ kana. Kezia, niĩ ndikũĩ no nĩ ngwĩroragĩra mũno. Njĩtagwo Liz. Hebu nikwambie kitu moja. Ami ni victim wa story kama hiyo yako. But above all, hata hawa watu wote wanashinda kuambia fanya hivi fanya hivi, hebu ambia God akusaidia ku make decision and the right decision for your life. Nona kana kamwe nĩ ka ndiũĩ ona niĩ ndĩ ndatigirwo na niĩ twa ndarĩ na mahatha, ndioĩ mbere ndioĩ thutha, but acha nikwambie ndatũraga njĩragwo nĩ mami brother ciakwa, brother ciakwa nginya ciathiraga citinjĩra. Niĩ ndahũragwo haro ta we rĩu ona ndũrahũrwo haro anga nĩ ahiki, niĩ ndarehagĩrwo hiki ngahũrwo nginya haro ya kĩũrago, na ndahũragwo ũtukũ ũcio ngora kwa brother akwa na ngacoka o kuo ũtukũ ũcio ngora kwa brother akwa ũtukũ ngacoka kwa mũndũrũme ũcio. Arumaga rĩu hadharani nginya brother akwa, nginya haro ya mwĩrĩ akahũra nginya brother ciakwa. But acha nikwambie, nona ona watũra wĩragwo nĩ aciari, watũra wĩragwo nĩ andũ, wĩragwo nĩ tera Ngai aigĩrĩre itua rĩaku rĩa ngoro yaku. Niĩ aciari akwa matirĩ, aciari akwa matirĩ manjĩra ndige mũciĩ wakwa, no nĩ macokire makĩnjĩthamba mona mũndũ ũcio nĩ arauma gĩtĩ, nĩ aramauma gĩtĩo. Ĩni, ũguo nĩguo meraga mũndũ. Rĩu we meraga mũndũ wa boy, nĩ twakwĩra warega kũigua. We rĩu we twaranai wakinya handũ ũrethambwo nĩ andũ anyu. Niĩ nderirwo we gĩthiĩ ũkarahwo nĩ tũkerwo harĩa mwĩrĩ tũkagĩra ĩ nĩ tũgeka atĩa. Ndahandire ihoya ngĩra mwathani angĩkorwo gũkũ tikuo gwakwa na gũkũ ndokĩte kĩmahĩtia, angĩkorwo ti mũciĩ wakwa ndeithia nyume. Niĩ ngiuma kũu ona tirĩ mũndũ nderire, mami witũ mũnjiari amenyire nyumĩte mũciĩ ũcio ndĩna mwaka mũgima thiĩte na ngakombora na ngetha wĩra. Andũ aitũ mamenyire thiĩte na ndaumire Ngai andeithĩtie nginya honete ngoro na ngetha wĩra na ngathiĩ itarĩ na stress. I know how it how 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 hard it is kuma no wa involve Ngai. Imagine utaweza tondu mundu ucio no agutu acio ni andu aria metagwo narcissist. Narcissist makoragwo mahana ngoma na agicoka kuri we acokaga ahana ta muraika agiuka gukwariria no kona by imagine ebu ebu ata wewe fanya teka ithabu riaku atiriri mundu ucio muhitanie umunyite na ihitia akuhure tondu ni wamunyita na ihitia. Eni metagwo narcissist acio ndahĩtagĩrio we nĩwe ũhĩtagĩrio we ndahĩtagia we nĩwe ũhĩtagĩrio. Tarĩu oka online tarĩu tondũ nĩwe waingĩrire online mbere rĩ ndaiguire kiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmũhĩtagĩria. Ndaiguire makĩaria na mũhiki fulani mũhiki ndanamũnyita nake bado rĩu aracaria weak point ciakwa eh. Haya mũndũ ũcio agoka hau akauga atĩ niĩ nĩ niĩ ndĩmũhĩtagĩria nĩkĩo gĩtũmaga aume mũciĩ. Nĩguo ndaiguire makĩgana na njangiri ĩyo yake in fact. Na niĩ ngĩigua piu piu nĩ wega araria ũguo tondũ okaga kwĩji prove kwĩ andũ atĩ nĩ niĩ ndĩmũhĩtagĩria. No Ngai e matu-inĩ nĩoĩ niĩ kĩrĩa ndĩmũnyitaga na marĩa mothe ndanamũmĩrĩria na mahĩtia marĩa mothe ndanageria kũmũcenjia na ndaigana gũcenjia. Reke tũigue cũkũra ya US enda kuuga atĩa. Andũ acio metagwo narcissist matũmaga wĩmene na wĩnyarare wĩyone wĩ we umbwa wewe sitaki pesa ũkambia ma andũ acio matũmaga wĩmene wĩnyarare rĩu wambagia kwĩyona by the way ndĩna mwana rĩu ona nũ ũngĩhikia ona ingĩthiĩ ona ingĩ mambagia gũtũma wĩnyarare na wambe wage kwĩyĩtĩkĩra. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ niĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ eke ndĩmwĩre andũ a Ngai niĩ gũcoka gwakwa rĩ ĩkoragwo ĩigĩria rĩ atĩrĩrĩ ona ithuĩ ona inyuĩ mũtokaga online rĩ ĩnjuĩ nĩ mũhĩtanagia na athuri anyu na mũgacokanwo mũkahĩtania na mũgacokanwo wĩna itua rĩa rĩrĩ mũndũ ũyũ no agace no agacenjia but ũgakora atĩrĩrĩ nĩ kũwacen ĩrawacen. I know. Kezia kwerwo atĩa? Wega biũ. Ũrĩ okuo na thayũ? Wega biũ. Nona kanda ĩno ĩgwĩtwo cũkũra ya US nĩ best ya Ndenu na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ anjĩra wa Ndenu na ndĩrokire gũ prove right ũrĩa anjĩraga nĩguo tondũ matũraga mahũraga kakara na Ndenu. Kana atĩa cũkũra ya US? Akwĩra atĩrĩrĩ mũndũ rĩu ona reke njikare thĩ tondũ ndamba kũmaka mũno. Ndamaka mũno. Kwerwo atĩa? Wega biũ. Niĩ ndĩ mũndũ mwega na ndĩ mũndũ mũkenu. Oi tamba ũnyonie Max tondũ niĩ ndamba ndamaka. Ndĩrenda kuona tu Max kwanza. Max ekũrĩa maĩ-inĩ tigana nake. Toka kwa maji. We na ithuĩ tũtikĩrĩ na ũru Kezia. Tũrĩ o thayũ. Pole sana, pole sana. Mimi kwa hivyo kwani uko home? Eh, niko home. Max roka kwa maji. Ndakwĩrire kairĩtu. Ĩthi akũheire ũhoro. Nĩ wahete ũhoro ũkĩnjĩra ũrĩa ekaga na kũu Naivasha, Naikuru, Nyahururu. Gũtirĩ handũ atakoragwo na mũhiki. Rĩmwe monaga nĩ kũmũigĩrĩra. Rĩu rĩ, ithuĩ nĩ twakũheire ũhoro kairĩtu. No rĩu niĩ kĩrĩa ingĩgĩkwĩra Kezia atĩrĩrĩ. Niĩ ndingĩaria mũno maku. Na ndingĩkũ we nĩũĩ mothe we marĩa ũĩ kageri na nĩũĩ na haha ti atĩ kĩ kandũ ĩ. We nĩũĩ gathabarĩ. Iria mbere na ti rĩa kerĩ tiguo. We ithuĩ nawe ndũrĩ mũira. Niĩ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ Ngai akũhe favor ya gwĩtĩkĩrĩka na kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Na makamani. Ah, nimesikia vibaya sana moko. Kezia. Yes. Tucoke thutha hau harĩ aciari aku. Aciari nĩ makoragwo na chance ya kũhe chance wambe ũcoke gwaku. Hau nĩ hatirĩ handũ mahĩtĩtie. Aciari rĩ, hatirĩ handũ mahĩtĩtie kwamba gũgũkirĩra tondũ monete nĩ wacoka gwaku. Koguo hau ndũngiuga atĩ aciari nĩ magwĩkĩte ũru a mwena waku. Uga we nĩwe wĩkũ bwana ya mtoto wako. Ninataka Max akuje siku moja aone hii na ndikamaka na ndikatigĩra kũmwerethera nĩkĩ gwathire ndigetigĩra tondũ niĩ njaragia ma. Mi mbona unakubali adharau wazazi wako? Ni juu sasa unaona obvious wageria gwika wageria gwika juu chini. Ukona piu piu na uragerera muturire. Yani unapata uko na mtoto no enda kuria ni ukomborete nyumba ukona faino yo nage ku approach no ucoke no itarire njugite kabandie ngima na mai no ndigacoke muturire-ini wake. Hapana, ndiguturia meciria makwa he mundu, ndiguturia meciria makwa he mundu uturaga undiragia utuko na muthenya. Ndirauga no wage tumaundu twega ana akinjikira no kuhitia ni kuria ahitagia maingi. Hata nyinyi watu muna ni ngoraga ngira andu he angi ndakoraga makinjarĩrĩra one Kezia ukoragwo uhinyĩrĩrĩkĩte sijui what sijui niki utonaga agado bla bla. Kuna mambo mingi mnaniambianga na si ati nasisomangi, mimi uona ya juu niko na bole yako wewe, niko mjamzito ya bole yako. Mimi uona uti undu itari ndona uti hakuna kitu ndeno ajai nionyesha. So hata hizi anaweka online ni shadow za kulipostia madem kufanya nini ni shadow. We ndikwenda kurumana, sitaki kutusiana mimi. Yani akire cukura itaikia kuuga uguo kwani mna kule mnadhani ati he undu mune ati ona ngirumana hau ni ndirona, in fact hata sioni, but naongea chenye kiko kwa roho yangu na ningwaragia na nitaongea. Nitaongea ndikoga gutura njaragia tondu mi sitaki do fine girl no hata ndagwitia ndigwitia ni hata ndetia mbeca sitaki do za mtu, I don't want. Ndungitura uheagwo, ndungitura uhoyaga online eri ujitegemee na Ngai waku. Mi sitaki do za mtu, ndienda ona ndururu ya mundu ona umwe ndiretia mbeca ona ndirenda ona kio na kio ona mutigatice gwikio nake ndirenda sahi niko fine, sitaki do za mtu. Ni ti mbia njukite gucaria online ati muhe aca. Up mi Kezia sema one time, one time. Nataka likujiwe sasa, unataka aje? Wacha pang'ang'a, siachi. Up mi Kezi, sawa na ku up. Let it hurt until it doesn't hurt you anymore. Yeah. Usijipe depression hata 22 mama, you are still young. Asha nitugukuhe Kezia. Ndienda mbeca. Hawa unanikia nini? Naongea juu tulileta hii doa yetu kwa huku online. Kama singekuwa hata najulikana singekuja online. Ni mutigoke kuhea pressure cianyu ati ati ndikarie. Mimi nitaongea vibaya sana. Kuna mtu ananiambia ni mo up. Na hata sioni nini yake. Winnie. Yes. Yeye tunaweza kosana vibaya sana ikifika kwa wazazi. Anaongea vibaya au ile ciaria kwa matiri irathimo makamuhe ona ti aciari akwa. Gutiri handu mundu ucio athiaga akarikia wega. Gutiri handu athiaga akauma wega. Aciari akwa atigaga maruma, aciari akwa matuirie ironda. We, ni ona ndiwe nguga ati. Sitaki kuongea sana. Nini? Yes. Jere mama. Kezia, uko na ball hebu move on na usonge na maisha yako sasa. Acha na mambo mingi. We move on na will na sasa ushughulikie Maxwell. Kama ni kwenda Gulf unataka kuenda wewe. Siwaambie wewe ni best yangu na wewe ashaikupata. Wewe ni akwendaga gĩa biũ aoka kũrĩ we hĩndĩ ĩrĩa agũkorire tondũ nĩamenyaga harĩa warutaga wĩra. Wewe mwenyewe ukanipigia na video call ukaniambia amenipata na nĩwanjĩrĩte nĩaragũtũmĩra nginya text cia wendo. Kezia ngũrie atĩrĩrĩ, akurumana na aciari aku na ũgacoka? Ona ndithi ndiakũrwo na ndacoka rĩa kerĩ aciari akwa nĩmanjĩthambire moko makiuga rĩu we nĩwe wĩna kũu tumekuacha tondũ mũndũ ũcio atũtharaũrĩte kũigana, but wewe uoni no niĩ na niĩ nĩ ũndũ wa wendo wa ũrimũ mi urudi. Rĩu thaa ici wĩkũ? Thaa ici ndĩ gĩcagi niĩ, mi niko home. Kwa aciari aku bado? Ndĩ mũciĩ rĩ, ndokire nyambe njokie bodi ĩyo yakwa na aciari akwa tondũ tũtiaranagĩria even ona nginya nĩ mani blockete matiendaga rũgano rwakwa. Toka kwa maji wewe Maxi. Mtu ha respect wazazi wako, hiyo ni red flag. Ona kaba akumĩre gĩtĩo we no ahe aciari gĩtĩo. Ndarĩ ahe aciari akwa gĩtĩo ona ndiũĩ kana ona ndiũĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ tuohwo gwĩ aciari akwa na gacukari ũguo nĩ hĩndĩ ĩrĩa tuokaga ndokire kũmuonia atĩ nĩ ndagĩa mũthuri kumania hĩndĩ ĩyo gũcoka gwitũ tuokaga nĩ ũndũ wa mbara tuokaga nĩ ahũrire nĩ njokire mũciĩ nĩ ekire nĩ njokire mũciĩ nĩ angĩrire nĩ hivyo sasa nikio aciari akwa maugire atĩrĩ matirĩ manyua cukari wake cukari wake nĩ kuga atĩa yani na gĩkeno oma arehaga cukari hĩndĩ ĩrĩa tũhĩtanĩtie nĩgetha etĩkĩrio acoke na naniĩ na hĩndĩ ĩyo aciari akwa nginya matiamwĩtagĩra athuri kana ndarĩ amwĩra ũthiĩ ũke na athuri wĩ kairĩtu kanini mũno 22 years wĩ kairĩtu kanini mũno ũkĩgerera ihera rĩa mũndũ niĩ ta Makakesia nĩ ngwendete mũno na niĩ ngũbuataga story ciaku o kuma hĩndĩ ĩrĩa mwetire mamu wanyu mũkĩmwĩka show okay ndikuga nĩ wahĩtirie nĩ gũcoka kwa mũndũ ũcio no nawe nĩ ũmũtetagĩra tondũ ta rĩu kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndaiguire ĩgĩkũria atĩ niĩ nĩ ndĩ ex ũkamwĩra ndũrĩ ex na we woka rĩ ũgatwĩra ũhoro wa hiki so na ithuĩ tũkarigwo kaĩ Kesia onake na kakara nĩgũbocwo icio wĩ kairĩtu kanini mũno wĩ kairĩtu kanini mũno ũgĩteceka ĩ maũndũ macio ũragerera nĩ maũndũ marĩa mageragĩrwo nĩ aciari aitũ thaa ici kwĩna maũndũ maritũ mũno ũraigua mũndũ wĩbũcire handũ ndũrendekana rũcio tũkaigua nĩ gũthikwo arathikwo nĩkĩ ndikwenda kwaria muno no niĩ ndoka kwĩra andũ atĩrĩ niĩ manyamũ make aposti na kũu ĩ niĩ rekei andũ matige kuona ka ndĩrĩ o hau o koguo rĩu nĩumĩte rĩu koguo ndũrĩ gwake mi am not there mi si huko huko niĩ ndirĩ kũu ngĩũke tũthiage kakara kairĩtu wone Max no arĩrĩaga mũndũ wa Ngai ũyũ kũrĩa na anyue na thome kwanja we ndũrĩ ndarĩ na twĩrĩ we tiga gorimũ we ũka twĩhake mbiro na mwana geca ũgũtigĩra mami hau na kendere ũguo nĩguo ndĩreka ndwaigua ndwaigua Kezia Kezia nĩ ũranjigua ndĩrakũigua leta mkono ũmenye Max ũka tũkaine wone no akũrĩa na anyue ũka tũkehake mbiro tũkaine ai akũrĩa na anyue na thome ndakwĩra atĩrĩrĩ ndathiaga kwendia kĩndũ ngerwo atĩrĩrĩ aiya atĩ buy at your own risk haitakufikia no niĩ ndĩramenya ngoro-inĩ yakwa no ndĩrĩtwara kĩndũ kĩu tondũ niĩ ndingĩiya kĩndũ kĩa mũndũ we twende nikutoe so so niĩ ndaria ũguo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ niĩ matige gũtinda makĩngweta maraibu-inĩ make kana kĩ weoka kũ entertain maũndũ marĩa ara entertain kũu na ahikire ndirĩ kũu Wamenya ithuĩ kĩrĩa hiki kĩtũrĩaga nĩ tha ta rĩu mũndũ ũcio atũma nyendi rĩu ona kĩndũ kĩrandura makĩria nĩ atĩ nimeuza kila kitu yangu tu kwanjia zero nĩagoka akamũiguithia akona rĩu Kezia akona nĩ egũcenjia akaga gũcenjia ũũ nĩndonire mũndũ aigĩrwo tha nĩ nyina ta rĩu githĩ ndaima o haha kĩanda Geithĩkai. auma kuo nĩakũmaire auma haha oke amenye egũtua rũgano rũrũ na content atĩa tondũ ũka kũrehe ĩ content huyo mtu anakuanga mjinga sana kuma gũkũ na muona Evangelist Mary nĩ ndamũgeithia tũrĩega na nĩ ndamũthikangĩrĩria hau ũguo na ngwĩre Kezia wĩyũmĩrĩrie no rĩu ũrĩa ũgwĩka kwa ihinda rĩrĩ ndũkambe kwaria mũno ĩ ndũkambe kwaria mũno kwa ihinda nĩ wega kwaria no nĩ wega nĩ harĩ right time ya kwaria nĩ tondũ the more ũraria nĩkĩo ũiguaga mũndũ athiaga ũkaigua nĩ ũkũgĩa nginya na blood pressure nĩ tondũ meciria maku rĩu thaa ici nĩ you are overwhelmed eh? It's not easy. I've been there, so putting myself in your shoe. So nĩ ũndũ ngereire ona nĩ twatiganire ndĩ na mĩaka 22 so I understand ndaigua wĩna mĩaka 22 na kuga atĩ tondũ nĩwatigwo wĩna mĩaka 22 na mwana ũmwe tondũ ndatigirwo na mwana ũmwe ti atĩ ndũgũthiĩ na mbere na ngwĩre ũndũ wothe wĩ gĩtũmi na wĩkĩkaga na ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi na wĩkĩkaga kwa wega kũrĩ ũrĩa wothe wĩhokete Ngai nĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai na nĩ ũigĩte mwĩhoko waku he Ngai na nĩ ũĩ Ngai nowe ũteithio waku ikara ũmwĩhokete ũguo na ndũkare na thutha nĩ ndaigua nĩ ũrĩ wacoka rĩngĩ no reke ngwĩre nĩ wega gũcoka ĩhĩ rĩu nĩ ũguo Reke ngwĩre mũndũ ũkwendete rĩ ndaturagia ngoro yaku. Mũndũ kwendete ndangĩenda kuona ũgĩthiĩ. Mũndũ kwendete ndangĩenda kuona ũkĩrĩra. Mũndũ kwendete ndangĩenda kuona ũgĩteceka na kũu ũguo nĩ tondũ ngoro yaku nake nĩ connectĩte. No mũndũ ũtarĩ na bata na mũndũ oĩ kũrĩa arathiĩ nĩ tondũ Amos ithatũ ĩtwĩrĩte andũ erĩ matarĩ karĩko mangĩgĩtwarana atĩa? Na tondũ nĩ haroneka mũtirĩ na karĩko gũtirĩ handũ mũngĩtwarana we tua itua rĩu no tua itua rĩiganĩru nĩ tondũ ngũkwĩra ona tinde ũgĩcoka hau hatirĩ wendo na hatirĩ kĩhiko. Na ndigũkwĩra atĩ kũrahapenio tondũ wĩ mũnini nĩ ũĩ ũrĩa ũreka. O toguo ndaigua ũkĩrwo haha ũguo nĩ kanda ĩno ĩ haha Joan ũguo. Nyambu nani amesema mchange? Kanda ĩno ĩ haha Unashanga ũguo. mimi sitaki do za mtu. Kanda ĩno ĩ haha ũguo ya kwĩra atĩ ũthiĩ Mũkaigua akerekete live ĩno nĩ athenge. Nona mugaca arakwĩra mũthiĩ mũcarie na ndakwĩra ũguo nĩguo ũgwĩka kwa ihinda rĩrĩ na wambe ũriganĩrwo nĩ macio mahĩtũku uge nĩ wamenya ndĩna ma nĩ wamenya mĩaka ũikare nake nĩ wamenya maũndũ tũigana ũna thiĩ na tũmaũndũ tũu wathoma na ndũkone na maũndũ macio matigagũtua atĩ wewe atĩ ũtũme wĩmene hena ũrĩa Ngai akũigĩire waku ndũkae kwĩmena wĩ mũthaka Mũno. Mũno. Wĩ mũthaka na ndakwĩra kaona kau gaku nĩ gegũkũra na ndakwĩra nĩ Ngai nĩ egũkũhe mũndũ ũngĩ agakũhe mũndũ ũngĩ ũgũkwenda o ũguo ũhana na wendo wa ma na ũrĩa wĩ wa Ngai nĩguo ngwendaga kũhũra thimũ ngwendaga kũingĩra ngwĩre ũguo nĩ tondũ ũguo ũraria haha ũndũ ũyũ nĩ ũkuoywo nĩ ũgũtwarwo handũ hangĩ na mahinda marĩa ũkũigua ũkĩarĩrĩrio handũ hangĩ nĩguo ngoro ĩthiaga ĩgĩthũkaga no rĩmwe nĩ twĩragwo gũkira-rĩ nĩ kwega amba wĩkirĩre kairĩtu gaitũ wĩkirĩre tu wĩrorere maũndũ harĩa ũrĩ wambe wĩikare wĩna thayũ keep yourself busy for now yeah ĩ wambe keep yourself busy for now onokorwo nĩ ũka gũkũ online tondũ tũkwendaga rĩrĩa ũroka ũka reke twarie maũndũ mangĩ nanyita reke twarie maũndũ mangĩ to make fun you know yeah ĩtiguo ĩ thank you Haya, thank you. Beatrice nĩ araria. Amute. Beatrice. Na nyinyi watu wa comment section wenye wanasema hatuchangi, hakuna mtu hapa ako hapa anasema anachanga. Hata unashangaa imefanya niongee. Fikiria kitu yenye imefanya niongee. Niliona watu jana Facebook wananibeba tu ujinga kama sionangi. Hata matiramenya nini ndĩramuvire au. Acoka arauga arenda kũ respond Hapo kĩũria mũhiki ũrĩa arapost. Arauga arenda kũ respond kĩũria kĩu gĩa kũruma aciari. Niĩ ti hakwa, niĩ ti Hakuruma hakwa. aciari Mimi no akorwo- okay, Kuna tafadhali kitu kĩũria kĩu. hamuelewi, aki Hakuruma kuna aciari kitu no akorwo na hamuelewi. kĩũria. Angĩheana reason ĩrĩkũ ya kuga ndarumire mũciari ũcio nĩ ũndũ mũna nĩguo mũciari. ndĩrenda atĩrĩrĩ nĩ reason Huyu okay mtu huyu nĩ mtu kuga hata nyinyi ũrĩa ndo ndĩrauga mnampea. atĩrĩrĩ thikĩrĩria wini nĩ kuga ũrĩa ndĩrauga ma unaona sidanganyi juu akona reason ya kukuja kusema ama rumire nĩkĩ nĩ ũrona so ndĩrauga ma nĩ arumanĩte already Tiga ũguo, ta rĩu rĩ okay nĩ akorwo na reason no reason ĩrĩkũ ya kũruma mũciari we nĩ auge nĩ akũrumire tondũ nĩ mwahĩtanirie but gwakinya nĩ aciari rĩ ndangĩkorwo na reason ya kuga ndarumire nyina Hana nĩ ũndũ- reason. How that is unreasonable how Kezia, ananga adabu ananga adabu Kezia, hata nikwambie ananga aki Gracie na Wosa na nani, sisi ni wasichana, tuongelesheni tu msichana kama sisi tamwiretu taidhwe. Kezia, hata nikwambie high your standards. Kezia, hata nikwambie huyu mtu anataka kutumia that juu anajua weakness yako. Niĩ Njũgũna wĩ mũrata wakwa na nilikwambia aje, nilikupigia simu na nikakuuliza kwa nini unafanya hivi na ũranjĩra he ũrĩa wanjokeirie na ngĩra Kezia he ũrĩa wanjokeirie na hena mũhiki ũrĩa ũracagũrire nikakwambia by this time hakuna mtu na side na yeye, lakini nitasimama na Kezia kama msichana kama mimi na kama mimi juu naweza taka a heal na nione huyu msichana ako na furaha. Ndiraiga ndũramũhete kĩrĩa gĩkeno tondũ hamjakuwa mkipigana kila siku, lakini wena gut Kezi Njũgũna mũirĩtu ũyũ ena ruo saizi anaongea hivyo, si ati anaongea juu ya venye amefurahia, si ati ni kumove on amemove on ndo maana anaongea, lakini uko na guts za kukuja kusema aje upandishwe hapo wari ati ucokie kiuria na kiuria kiria Kezia arenda aiga ri ni atiriri we ri ni warumire aciari ake. Mi nashindwa aje ni nini unaweza kuja utuambie ulitusi mzazi juu ya hii muciari wa mundu ona agwikite atia nduri na nduri na hauna right ya kutusi mzazi kwa either way hamtoshani na wazazi wa mtu mwenye umeoa we si baba yake na mutingĩiganana na baba wake wazazi wa mtu mwenye So mimi nimesema aje, Kezia high your standards, na kama umeamua kumove on na kuheal na kujisimamia wewe, mimi sioni anything mnaweza ongelelea kitu hapa na Njuguna kwa live yako. Ako na live zake, Ndio aende nimekwambia afungue siwezi huko. Ako na mpandisha. watu wake, aende aongeleshe na wao huko, awajibu nilifanya hivi na hivi. Toreo hingũrire kwĩyaria. Hakuna mtu anaweza nini, hakuna mtu ana account yake. So, yeah. Wini wini hata nikuulize wini onawe nĩ wanjĩrĩte atĩrĩrĩ Kezia ĩ ndũkire rũgano rũrũ no kona piu nĩ ngirĩte ithe ndũrĩ mũira no anga ndĩraragia online. Nilikuwa nimenyamaza. Haya, after sasa yeye kuingia live, yeye ndo aliingia live akiwa wa kwanza na yule demu alikuwa na yeye. Ukaniambia Kezia, huyo demu anaitana babe unamjua? Nikakwambia eh, namjua. Si ndivyo nilikwambia? Ukaniuliza unamjua aje? Nikamwambia once huyo dem alikuwa sijui Saudi ama Qatar but marĩ ndogo na ndamunyitĩte nake na nikĩo aracaria weak point harĩa hothe ndanamunyitĩra harĩa hothe ndanamunyitĩra na mahĩtia hau niho aracaria nĩgetha ongerere kĩronda kũ kũrĩ niĩ. Ithe tiguo wini ndakwĩrire ũkĩnjĩra ndigane nake. Ningĩ ũkĩona status ya postĩte ahikie rĩ ũkĩnjũria Kezia nĩ ũmwe ngĩkwĩra ĩ nawe personally nĩ ũyũ ũmwe nĩguo ngĩkwĩra ĩ we ũkĩnjĩra Kezia atĩrĩ we wĩkirĩre no ũtigane na no ũtigane nake. Rĩu niĩ na kĩrĩa gĩtũmire njũke njarie haha nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ tondũ andũ Facebook nyonire makiuga anga Kezia anga nĩ ũkuagwo wana anga Kezia kũringana na nyamũ ĩrĩa aragĩpostĩte ira ona andũ mona ũguo nĩ mararakaria nginya comment section nĩ ũronire wini ithe tiguo watu wananiingililia mimi rĩu ndauga atĩrĩrĩ njũke njarie ĩ mũndũ atige gũtinda akĩnguithagia wana gwĩkira mũndũ ile aliposti mzungu. Kezia, ukiuganga ni mwatigana na chokora haicanagira nginya ngari-inĩ. Utaishi hivi hadi lini? Utaishi Okay, hivi hadi lini skiza, kuaibisha skiza. bwana? We, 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 Sylvia mi usinikalie. Usinikalie. Mimi sijakukalia na kukalia kaa nani? Sawa Si basi mimi umetupata hapa. Si Sikorata umetupata twethi hapa andũ atarĩ na unatuletea inegene. maneno. Tunaongea. Siri, Hata sisi sikoreka tuko andũ na atarĩ na maneno ya kwetu inegene. na hatuongeagi. No, na sasa ametoroka. Mbona ametoroka? Arona Sokora akora nĩkĩ? Ndũngĩtũrehera ndeto ciaku online uge nĩ ũraikarĩrwo. Ona niĩ ndĩna ndeto No nyingĩ agũgũithia. Nĩwe Agũithio nũ? wagwa, nĩwe wagwa. Kezia reke ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũthondekera mũciĩ ũndũ wa mbere na ndeto cia mũcene hatirĩ hĩndĩ cithondekaga mũciĩ. We, Priscilla ndakwĩra atĩrĩ niĩ ndinauga atĩ we nĩwe ũthũkĩtie gwakwa wambe ũnyite ũguo na ũtige Ah, kũrehe maũndũ. Sylvia, nimesema ameona message zangu mingi sana na Sokora na Sikiza, za mimi sijasema ni kumkasirisha. wewe, sijasema ni wewe umeharibu kwangu. Wazi wambe ũnyite ũguo. Tondũ korwo ndanenda gũthiĩ nĩ ũndũ waku no thiĩ, no tiwe Basi ũthũkĩtie nĩ ũndũ wa gwakwa. kĩigua. Niĩ Wanyita? toria Sokora So siwe atĩrĩrĩ. umeharibu kwangu na niĩ ũtige kũnibidi maũndũ itaugĩte atĩ nĩkĩo ũramwĩta haha tũbicane. Mi siwezi bishana na yeye. Ũrĩa wĩ ũhoro wa ma rĩ no ũkaumbũka tondũ niĩ ndigũtũra ngianaga nake but si wewe umeharibu kwangu no ũnyite ũguo na that's all. Na wewe ndĩrauga atĩ nĩ Na si ulikuwa ndĩrakũnyita umesema ni yeye wa kwanza kuharibu kwako. kwangu ati mara ati sijui tulikuwa na Sokora kwa live sijui lini angatokea ũhoro wa mũciĩ anga wa kwanyu mũciĩ. Aya, Hivyo si ndio umesema umesema. ako na message kwetu, na Chokora. nimesema kwangu. Tuonyeshe messages. Umesema ako na message umeona zake na Chokora. Sijasema kwangu, sijasema kwetu, ndauga gwakwa mũciĩ. Wewe uga atĩrĩrĩ message ciakwa nyingĩ iria wonaga usifikirie sijui venye mnaongeaga na Sokora kwa niĩ Sokora nĩ njigue cai wake ndĩmũrie nĩkĩ kũrathiĩ na mbere nĩkĩ kũratũ we Haya, Sokora Priscilla, hebu hebu Priscilla, reke mute nyambe ngũrie amba ũtige kĩũria. hanini Reke hanini nyambe tu ngũrie hanini kĩũria. tu Amba ũtige, hanini tu. ona niĩ reke nyambe njũrie kĩũria tondũ nĩ mũgũkĩaragia haha live-inĩ nĩguo. Inyuĩ mwaingĩra live na Ndeno rĩ, mwaingĩrire kwaria ndeto cia mũciĩ, itiguo? Si Rĩ muliingia. Muliingia he mũthenya mwarĩ live na hata si mara ya oh rĩrĩa kwanza. ndamũko-hostĩte ehe. Exactly. Kwa mnaongea stories za nditiguo. Na inaonekana sana wewe unanijua sana na unajua Deno sana, si ndio? Na takira Kezia torie Sokora ndauma live ndamuhurire ngimwira I hope nĩ kakara mũreka mwena Kezia Haya, akĩnjĩra wewe ugirie atĩrĩrĩ, ngotige wewe ugirie thikĩrĩria atĩrĩrĩ. ndĩngie tondũ ndikwaria mwaka akĩnjĩra ti kakara ngĩmwĩra we Sokora itherũ nĩ mehia niĩ tũ jokes tũrĩa tondũ Sokora augire atĩrĩrĩ tũtiganaga mweri wa ĩtandatũ. If someone says mnachanaga mwezi wa sita, what does that mean? Sio ni kakara? Si tukajua hiyo ni kaka ni Nyinyi na nyinyi kakara. wenye Rĩu mko hapa chini tũkambĩrĩria mko hapa tap ama mwende. Eh. Tap tap ama mwende. Na Kezia thikĩrĩria na ũrie cũkũra ona itarĩ Kenya ona rĩrĩa rĩngĩ mwatiganĩte live itaangushwa. ndamuneganirie cũkũra na ngĩmwĩra ona brand yanyu nĩ mũrathũkia na ũcokane na mũtu na akĩnjĩra nĩ ndaigua Priscilla. Mũgĩthiĩ almost gũthiĩ Okay. gũcutire rũrũ rũngĩ Thikĩrĩria no rĩu we Priscilla. reke ngwĩre Thikĩrĩria. Kezia na ngwĩre na nĩ ngũkwĩra rĩngĩ na ngũkwĩra ũmũthĩ ona nĩ nderĩte cũkũra no nyende kinya ngĩe namba yaku ngwĩre we ũthũkagio nĩ maũndũ ma kwĩrwo. Hapana Tigaga gũthikĩrĩria Priscilla. maũndũ ma Priscilla, kwĩrwo sikiza. Mimi wĩyonagĩra ũũ. sijaambiwa, sikiza, mimi sijaambiwa. Hata yeye mwenyewe anajua chenye tumekosania. Na niĩ ona ti kwĩrwo nĩ kuona wambe ũnyite ũguo na ndirenda kwaria mũno. Niĩ Priscilla rĩ ndikwenda gũgũkua. Angĩkorwo nĩ ndakũhĩtĩria kuga we nĩwe ũthũkĩtie rĩ, nĩ ndauga nĩ sorry. Niĩ Niĩ gũtirĩ ndingĩthũkia. niĩ gũtirĩ Na hĩndĩ hatirĩ hĩndĩ tũgũcokanĩria ingĩtĩkĩra. na Ndenu online, gũtirĩ hĩndĩ ngũikara haha njokanĩrie na Ndenu. Niĩ mwambe mũreke nyume, we arie kĩrĩa arenda kwaria. Na No ũmenye ũticoke atĩrĩrĩ, Kezia, Kezia rĩ Kezia, nĩwona thikĩrĩria ndauge Priscilla ũndũ ngwĩre. ndakauge Ah, ah, ũndũ uge sikiza, nĩ mũtikĩreke akũigĩrĩra. njarie, mũtikĩreke njarie. Niĩ Priscilla Acha ndakwĩra uge. atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndauga nĩwe ũthũkĩtie gwakwa rĩ, nĩ ndauga nĩ sorry. Nĩwanyita? Ndauga nĩ sorry Sawa. kuma ngoro-inĩ yakwa no niĩ ndigũikara haha Ndenu mwenyewe nĩoĩ kĩrĩa tũhĩtanĩirie nĩũĩ piu piu nĩwe wĩna mahĩtia igũrũ na thĩ ona Ngai nĩ ahũrĩte mũhũri we nĩwe ũhĩtĩirie arabu acoke ahũre kĩrĩa ndĩmũnyitĩte nakĩo niĩ ona ndinaiga nĩwe ũthũkĩtie no nĩ aramenya piu nĩwe ũhĩtĩirie no nĩ aroka kũmĩka ũndũ ũyũ tarĩ jokes no niĩ ndikuga ũndũ na gũtirĩ handũ tũgũcokanĩria na Ndenu na ona ndigũtinda ngĩbicana nake na nĩkĩo ndĩrenda kuma we arie ũrĩa arenda kwaria Hapana tondũ Kezia, hapana Kezia, usitoke ati Chokora atakuhangaisha na maneno. Tondũ kinya Sunday rĩ, Hapana, Sunday sitaki tũgathiĩ kubishana na charity work yeye. na Sokora. Koguo ĩ, no menye nĩ tũgathiĩ charity work. Mimi Koguo sitaki nĩ kubishana na yeye. Mi hata hizo hizo Priscilla maũndũ macio ũranjĩra ĩ niĩ ona ndiũĩ ona ndiũĩ kana Yeah. nĩmuonanĩte tondũ na Aca, mũtirĩ nĩ hakwĩragwo muonana. atĩrĩrĩ. In fact kama mumeonana muonanĩte thutha ũyũ tondũ mũtirĩ muonana Exactly. ũke. Very Nĩwanyita? good. Very Lakini good. nani, ebu ebu Niĩ ona Priscilla ndiũĩ handũ niulize muonanĩte. Kezia. In fact ona ingĩũria rĩ ingiuga Kezia kama mama, mũtionanĩte. acha acha kutoroka Niĩ tũrarĩ kwako. nake Huku ira. sisi tunahangaika na mabwana Hapana, zetu. hapana. Kaa Ah, niĩ kwako. Sylvia, Sylvia, niĩ ndũkandare tondũ ndũĩ kĩrĩa Kaa gĩtũmĩte kwako. nyume kũu. Ndũkanjĩre, ndũkanjĩre. We sikiza side zote, we unyamaze. Juu Kezia gĩtige ili tena kũrakara. urudi ufanye video. Priscilla, mimi sina shida, niĩ ndirĩ na thĩna nawe. Na nĩkĩo waigua ndakwĩra Yeah. atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ngũhĩtĩirie kuga niĩ onakorwo ndorio muonanĩte thutha ũyũ, so ona ndiũĩ kana ona nĩ muonanĩte ona Ira nĩwe ũrauga. ira We ona ira nĩwe na tũrathira ũrauga. nake yes cause mimi We ona niĩ nĩwe ngĩendaga andũ ũrauga. amwe. Tondũ Tũrathire ona niĩ tũrathire ndiũĩ. nake kinya Priscilla, gwakĩrĩa na Priscilla ndararĩa nĩkĩ nyika kĩratũma ararĩ na andũ Kezia angĩ. arie ta mũndũ ũrenderio guoya? Venye Chokora ameingia hapa na venye Auziwi. aliongea ni tofauti. Ah, ah, nĩ tondũ rĩrĩ nĩ tondũ eta Ndenu haha na Ndenu kakagarũra rũgano na niĩ ndikwenda kũhũrania nake ona hanini. In fact nimechoka. Juu Waigua juu niĩ venye anaongea nĩnogete saa hii kũhũrania na venye nake. aliongea ya kwanza ni vitu mbili tofauti. Venye Chokora ameingia hapa Eh, na tondũ venye ũnjĩrire aliongea ndige gwĩtua no nĩ akĩhoya msamaha. Niĩ niĩ ndorete Ngai rĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ nguga ũũ Ngai nĩ akareveal okorwo njaragia marĩ Ngai no akareveal na no akarĩhĩria. Baba Sheri nĩ arenda kwaria no kũgwa. Kai, no angusha wagwa. mtu mmoja bobo aingie. We niĩ reke hũra hũre ũmaraya thikũ ici. Kezia witũ. Alafu Kezia, mi hata naweza taka nikwambie ukweli. Tondũ niĩ kinyĩra ndĩrariga na cũkũra mũno. Mi naweza penda kukwambia tu ukweli. Kana ndige kuga. Niĩ ukweli nimeambiwa na watu wengi, sahii sitaki ukweli ya mtu. Hi Baba Shell. Hi. Tuko hapa. Mũkinyire gũkũ rĩ? Haha na Kezia witũ na Meru Queen na Danger na dancer na Sokora. Naona ndarigwo kaĩ mũkire. Hapana, mi ningemwambia lakini kama amesema nĩngwĩra Sokora ndũmĩre namba yake nĩngũmwĩra ngũmũhũrĩra. Aya, ĩkai Na atĩ niĩ Sokora ndĩrenda kuma, na, niĩ ndĩrenda na by the kuma, way ndirenda Sokora si maũndũ jana maingĩ. nilikuwa nimekuambia Si unipe of namba ya course, juu Kezia. anaendaga wiki mbili anarudi amue. We Sylvia, wacha, we Sylvia tiga kũngũma we, tiga kũngũma. Mimi naongea na sea of God. Maisha yangu iharibike ama ikue sawa ni yangu. Bora umetuletea online sasa mimi niseme aje? Hata mimi niko na stress zangu natolea hapa. Si Sawa basi, we deal na zako basi, acha na zangu. Ubaya yako, wewe unatakanga mchanga. Kezia ataniani block. Kuna siku Mimi sijaitisha do. We umesikia nimeitisha mahali pesa? Unataka hivyo. Next week utakuwa ukisema upewe ya maziwa hauna ya mtoto na hachukui simu. Itakuwa kitu. Unadhani watu wetu hawajiwezi? Silvia Ngai. Koguo arenda kuga Kezia arenda gucangirwo kana atia urenda kumaanisha Silvia? Niĩ ndĩrenda mbeca, niĩ ndĩrenda mbia cia mũndũ in fact. Watu wetu wamejiweza. Niĩ gwitũ tũtirĩ ona kĩoro tũmĩaga ndaramĩĩa gũtirĩ ona kĩa. Seed of God. Na niĩ reke Priscilla athiĩ, niĩ ndikũbicana na Ndeno. In fact siwezi. Sijasema mbishane na yeye. Ndauga terere, ndauga terere Kezia. Kezia, sikia, sikia mama. Sikia mama. Nona uria we waria amutete. Acha na niĩ ndenda kuma arie tondũ Nikwambie Kezia, nimekufuata sana online. Munakosanaga wiki mbili, umerudi, hasaidii mtoto, anadinyania Roblox, niko na depression, niko na hata si tuliacha mabwana na tumekaa tunalea. Sasa hata nimesikia hata sijui rudi lini. Alafu unaniambia ati wasifu wako na pesa. Pesa ni zenyu na watu wenyu. Si ushaichangiwa ya maziwa ukisema hata mtoto hana chakula. Ati hakutumii. Tuko na hizo video. Tuko na hizo video. Ndukiriye unda. Nuwe, kwani mwe naambia wito totire nyoke na nyondo. Si mimi nimeolewa na chokorani wewe kana mambo yako. Hata si tuko na watu wanatudinya na tuongeagi. Unapoteaga wiki mbili, umerudi, umetuletea. Wewe ndio umetupata hapa kwa hii live. Sasa ni nyamaze. Nigwa thoguo. Usilete tafadhali. Sijui hapa kuna watu wengi hata waongei. No we kenua kenua kenua. Kwa mimi nakuana mdomo, nilizaliwa hivyo. Nilizaliwa hivyo. Nilizaliwa hivyo. Wewe ukihaishwa ni amuiga ino koragia malaya mkunduwazi. Umezoea tu kuongea za bwanako. Wewe mbona uongeagi zako? Kuja na evidence. Mokawaihe. Umezoea kwenda Kayole. Umezoea kwenda Kayole. Kila saa bwanangu bwanangu kaitha totali adhuri. Hatuna bwana wiki mbili kupatea kudinywa kurudi. Wewe niondoke. Sawa ni hivyo. Thank you. Justice for Sokora. Ngai maitho tuhoere Sokora. Tiaragia nĩngũblokete nginya TikTok-inĩ yakwa then mũke haha na Ndeno inyuĩ ndenũke harĩa hothe twanahĩtanĩria ahiki arĩa othe anaigua anangwetera akanjĩra me ndũgũ tondũ we anjĩraga mwarĩ ndũgũ nginya wĩ bũrũri wa nanja wambe ũnyite ũguo we mwarĩ ndũgũ wĩ bũrũri wa nanja na Ndeno. Sina WhatsApp yote hivi full. Hata ndio nataka kukupea. Thikĩrĩria wamũira amuonetie evidence rĩ wamũira amuonetie evidence reke nyambe njarie kĩrĩa kĩ ngoro. Rĩu finally haya nake finally we nĩwe ũroka online kwaria tai oĩ gwitũ mũciĩ mũno kulingana na venye aliongea araria karĩ oĩ gwitũ mũno na nĩ ta gwitũ aikaraga. Kezia. Ewe Priscilla, ile live mlikuwa na Deno nilisikiza vizuri sana. Na usiongee na machungu, utaonea wadilalia na machungu. Sawa. Ndakuletere no rali oro wakwa. Priscilla. Priscilla, hebu muniruhusu dakika moja. Huyu Elsie simjui. Mimi nimesema mimi si mtu wa chai. So moderator yote wangu sahi, usipandishe mtu kama si Priscilla atapandisha mtu. Nonsense. Shuka. Yes. Mtu mmoja anapanda hapa kama tunapandisha nikiwa wa kwanza na Priscilla. Kagendo atupandishi. Pengine mwenye umeweka moderator, mwenye umeweka mgeni ndiye anapandisha. Nikiona moderator akipandisha mtu kama si Priscilla akipandisha mtu, hii chai si yangu. Priscilla aria. Ni reke nyambe theke tondu ni kinya rita rĩa mbere kuona Sokora ndĩramwonire tũgĩthiĩ gwa Kanyari. Atĩrĩrĩ atĩ wa atĩ kwanyu nĩkĩ gweka? Wekire atĩrĩrĩ we. Na niĩ ndĩraria kĩrĩa kĩ ngoro, niĩ njaragia kĩrĩa kĩ ngoro, ona gĩ kĩũru nĩ ndutaga, niĩ njarie ngoro yakwa ĩthere. Wambe ũnyite ũguo. We finally rĩ ndeno amenya nĩ twahĩtania nawe nake rĩ na ndauma na ndathiĩ rĩ na ndigana gũka media kwaria rĩ. Takira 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 ta mute. Hello. Hello. Weka loudspeaker. Ntie na kauru. Atiriri. Kezia arauga ati auga ati nionaga message ciakwa nawe ati sijui ni ati ona kiria kiratumire ume gwaku ni ndiratumire. Sijasema ni yeye, sijasema ni wewe. Ndukahenia. Era ivu. Era ivu. Asa. Nĩ ithe wa mwana waku. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ o haha na mũgĩcokanwo nĩ tondũ mũndũ nĩ aragia ena marakara. Na rĩu niĩ ndakorwo ũguo ngamenya kĩndũ kĩrĩa kairĩtu gaka kangĩbatara ndarame live ĩno ya kairĩtu gaka gagĩtwo Kezia tondũ nĩtũkendete. Na nĩkĩo tũkaga haha tũkaria na andũ othe mararia matiraria nĩ tondũ wa gũkũmena mararia tondũ wa gũkwenda. Na matigeria mũndũ rĩngĩ kũringana na we na ũhoti wake na ũgĩ wake harĩa ũkinyĩte ũrĩa mangĩgũteithia. No niĩ ndĩreciria kĩrĩa ũngĩbatara mũno Kezia thaa ici either nĩ gũcoka gwa cukura kana ndũgũcoka wĩrũgamie. Time. Wĩrũgamie. Wĩrũgamie not Thank even you. financially, not only financially but even emotionally, spiritually. Yes. Wĩrũgamie, make sure you set. We set emotionally, spiritually na financially. Nĩgetha ndũgatekerwo advantage nĩ mũndũ rĩngĩ. Sure, sure. Ũkorwo wĩ mũndũ mũhoi, ũkorwo wĩ mũndũ mind yake ĩ sawa, atĩ ũkona atĩrĩ nĩ mwahĩtania na mũndũ na ũrĩa ũrareactaga tene tiguo wareact thaa ici, ũcoke ũkorwo wĩna mbeca ciaku, mũndũ ndangĩgwĩka matharau. It is just a matter of time. Alafu utarudi na ni am an advocate of marriage. Mimi naweza taka urudi na ndoa ikae vizuri. Yes. Kama mtu single mother, it is not si maisha poa sana. Mũceri thank you Na maisha makũrema Kezia. Wona kũu ndũrĩhota. Single mother matikuĩte Kezia kaba gũkwĩra ma. Matikuĩte ũkiugaga atĩrĩrĩ. Reke ngwĩre Kezia. Ũkiugaga atĩ niĩ ndikwenda gũtuĩka single mother, niĩ ndikwenda gũtuĩka single mother. Tũkũroga ta River Yara hau. Wĩna mĩaka 22. Aho Ngai ndegũkinyia i hau. Ngai ndegũkinyia. Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, twaremeka. Hau nĩ ma. Yani Rekei gaciari arĩkie kwaria. Reke ndĩkie kwaria. Mũndũ ona gũtuĩka single mother rĩ ndakoragwo atĩ tondũ nĩatigwo nĩ mũthuri, nĩ kũrĩ nginya makuagĩrwo na mũndũ agakorwo e single mother. True. Mũndũ waku ta wĩra na kwĩra emotionally ta make sure we set. Alafu wĩgiritanie na andũ marĩkwaragĩrĩria ciugo positive. Andũ marakũhe positive energy. Nĩwanyita ũsingle mother umaga anywhere no ũkorwo nĩ gũtigwo nĩ mũthuri kana nĩ gũkwĩrwo tondũ ona kũngĩkua thaa ici ndũngĩtũra githĩ to ũtũre. Wambe wĩyende wĩrũgamie nĩgetha ũhote kũdeal na maũndũ marĩa mothe ũbatiĩ kũdeal namo. Wĩrũgamie we mwene na maũndũ macio mothe ndakwĩra. Na support yothe ũkwenda tu tũgũ support nayo ithuĩ tũhana atĩa tũgũ follow Facebook nĩ tũgũgũ follow. Wĩrũgamie etha kawĩra wĩrũgamie wĩrerere kana nginya rĩrĩa mũndũ ũyũ arĩcoka ecokie meciria-inĩ make tondũ nĩ njũĩ cukuru ndagũthũire onawe nĩ njũĩ ndũmũthũire. No marakara mararia thaa ici. Matter of time mũcokano. Koguo maũndũ mangĩ nĩmendaga ũgĩ especially kwa ndoa inahitaji hekima sana. Wĩna kana gaka hĩ hau. Hekima sana, hekima sana. Ta rĩu tondũ no kana kau no karĩkũra na kahikanie rĩ, nĩ ũgakena rĩrĩa ũgakora mũtumia wa kana kau gaku amwanĩkĩte online. Ndũngĩkena ma. Ndũngĩkena. Koguo rekei tũtige kuona ũru mũno wa mũndũ. Mũndũ akarora future yake, akarora handũ haraihu, ũgatiga kuona haha, ũkona rũciũ rũu rũngĩ ũkaiga atĩ ũngĩgakora mwana waku anĩkĩtwo nĩ mũtumia wake social media rĩ, ũndũ ũcio ũkaũkua atĩa? Nĩguo ma. Wanyita ũkanyita kairĩtu kau ũgakarĩria atĩa, ũgaka advice atĩa? Nĩwanyita? Niĩ ndarĩkia, nĩngũkũhũrĩra thimũ twarie ndauma studio. Ndagacoke rũciũ kana oke tondũ matua marĩa angĩtua thaa ici no makorwo makĩ-misjudge, no akorwo akĩaga gũtua itua rĩrĩa rĩagĩrĩire. Rĩagĩrĩire. Tokorwo tũrauga atĩ nĩ tokorwo arauga rĩngĩ na ngoro ndigacoka kũu rĩngĩ, acoke ona aikara kahinda keho. Marakara nĩ marikagĩra. Nona, marakara nĩ marekagwo marikĩre na marikĩra rĩ nĩho mũndũ ahotaga gũtua matua mega. Akona kana nĩekwenderea na kĩhiko gĩake kana ti kĩ. Gũtirĩ ũndũ tũtangĩmũ support thaa ici na no tũgĩ support Kezia ũrĩa wothe angĩenda. No ũndũ ũrĩa No wĩho nĩ nyamũ nĩ atĩrĩrĩ, ithambio na ihakwo maguta. matua rĩ Nawe nĩwe mĩka ũracoka wĩna gũtua ngoma. Makwenda gũcoka kana ũrĩa ekwenda. Njĩke cia ndikwenda nĩ andũ aya. Andũ aya mangĩgũtuĩra nĩ ingĩrũgama akĩrumagĩrwo aciari. Nyamũ nĩ iragio na irakwo maguta. Kira we nĩ ũĩ ũhoro wa wendo wĩ kana no kuga ũrauga mũciari nĩ ma agĩkorwo no oke na akĩhere rĩ na akorwo nĩ itua rĩrĩa oherere aciari acio rĩ ũmenye aciari a Kezia rĩ nĩ a ũrĩa nĩ acokora nĩguo koguo angĩmaherera rĩ onao nĩ mekũigua. Wacukura na ukona munyitite wega biũ na wendo munene. No mũndũ ũtarĩ ikiiganona nĩ tũmũhoere aherera thaa ici no rũciũ akariganĩrwo. Mirika uma mwega mũno no no ũrathiĩ ũgathũka. Nĩ arathiĩ agĩthũkagia kumbe nĩ ũratũma Mirika uma mwega rĩu nĩ arathũkia. Ambokia atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ cokoraga ndamakagio nĩ kĩndũ. They don't care. They don't care. We aba we mũndũ ũrarũma kĩgĩna kĩene 10,000 na nĩ gũcangithia rĩ no ũcio mũndũ no amakio nĩ ũndũ. Ũcio nĩguo ndũngĩ atĩ atĩ akamenya M-Pesa pin yene ndona ũcio nĩ gaidi. Ai ona ici magaikaraga na atumia tigai kwaria ũguo tondũ ona ici arĩa maiyaga rĩ maiyaga nĩgetha ciana ciao igaikara wega. Nyeke cia ndikuga tũthikĩrĩrie maũndũ mangĩ ta mau reke ngwĩre my dear. Mirika gũcokio na mũciĩ no mũndũ ũrĩa na ici arĩa mena mĩcinga mathiaga kũiya Kezia ciana ciao ikũre. Tathikĩrĩria Mirika na atumia makũre. Wa mbere Mirika he ũndũ ũmwe wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ona ti atumia aingĩ moĩ athuri ao marutaga wĩra ũrĩkũ. Tondũ we bata ũke ũigĩrĩrwo hau ndinauga Kezia nĩoĩ ndauga atĩrĩrĩ aca ũrandivũkĩtie maũndũ matagĩrĩire. Mirika ndũrauga wega nĩ ũndũ wa rĩrĩ ũrĩa atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrauga ũguo ũrenda gũthondeka ũrĩa nĩ mũici anakorwo e mwega gũtirĩ mũndũ wĩ maũru mothe 100%. Ndinauga nĩ mũici ndauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrauga ndamakaga nĩ ũndũ ũratarĩria wega nginya ũrĩa ekire athuri acio mathiaga kũiya na mĩcinga matimakaga nĩ ũndũ matimakaga nĩ ũndũ na makoraga makainũkia gwake itua haha na kwĩrwo nĩ andũ nĩ ũikare Kezia wĩcokere wĩra nĩ wĩra. Thikĩrĩriai John ũguo atamakaga nĩ ũndũ rĩ no ũguo atamakagĩra nginya aciari a kairĩtu gaka ũrĩa onaga maũndũ Mirika ngũnyitĩte guoko piũ ngũnyitĩte guoko. Ĩni aya matiranyita ũrĩa ndĩramera aya. Ũguo nĩguo atamakaga nĩ ũndũ nĩwona andũ othe ũrĩa marangenerera haha tondũ ndĩramera ũrĩa marenda kũigua. Gũtirĩ mũndũ tũrarũgama nake tũtirĩ a gũthũkia tũrarũgama nake tũtirĩ ndauga atĩrĩrĩ aciari a Kezia nĩ maheo gĩtĩo mũndũ maũndũ maya mangĩ nĩone kawaida no ndarega. Niko hapa juu siwezi itikia ati mtoto wa wenyewe akufie kwako juu ya umempelekea ukimwi tone ngũĩ cukura. Ithe ndagũcaragia akome nawe onawe na kama mimi ni wewe murata wako. Na kama mimi ni mbaya sana, ona kama mimi ni mbaya sana na natakanga huyu mwanaume anajiita hapa cukura. Hĩndĩ ĩrĩa wokĩte kũnjetha cukura rĩ mimi singepigia huyu bibi yako kwa sababu Kezia ni beste yangu ndingĩamũhũrĩra na video call. No igua ũcukura wendaga gũthũkia mũciĩ wake ndũngĩahũrire ndingĩahũrire thimũ na video call. Kezia nĩ maita maigana ngũhũrĩire thimũ ngakwĩũria nĩ mara ngapi wanahũrĩra maita maingĩ ona ona agĩkũ approach no wanjĩrire arabu bado rĩ hĩndĩ ĩyo okĩte na ngari ya kũhenia ngaga kũgũrĩria ngandũ then na alafu ule mũndũrũme ũyũ nginya nĩ mũndũ wa gũthiĩ mahĩtana Kezia akamwĩra nĩ niĩ wewe Njũgũna unajua vizuri sana story kwa hivyo acha nikwambie mimi si fame nataka sitaki fame sitaki anything lakini acha nikwambie usijaribu kuniletea story ati anga kewi nini nilifanya unajua vizuri sana niĩ nĩwe ndikũigaga Kezia na wewe ni unajua naongeanga hapa watu wanaona kama na gwithondekera maundu. Kezia unajua mimi huyu mwana hakuna kitu sija by the way acha niwaambie tu kweli mimi hakuna kitu Njũgũna amewahi niambia nakosa kuambia nakosa kuambia huyu bibi yake kwa sababu Kezia ni best yangu na mimi ndigicoka murata wakwa na thutha Ndamuno ndanamutumira nginya Ndũkaneke ũguo Winnie. Ndũkaneke Niĩ ũguo. siwezi. Ndũkaneke Kuna mtu ũguo. amesema, Huyu kuna mtu amesema, Shukura nilijua. Thikiriria, kuna mtu amesema Shukura anaweza ekelea mtu ikae kama ni ukweli. Mimi najua Winnie, mimi najua Winnie. Huyu amekuja mara ngapi kuniambia ati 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 sijui Winnie anamtaka na si Winnie anamtaka. Ndathi kwi Winnie ndamuria, Winnie andumagira screenshot yake mwana aramwenda. Winnie Dia ndatigwo. na evidence. Mi nakujanga na evidence. So, acha ni John, umeniuliza advice yangu kwa Kezia ni gani? Mimi advice yangu kwa Kezia ni to nginya akorwo kihiko-inĩ kĩa ũcaitani, kihiko gĩa gũtinda gĩkĩmũ-drain. Huyu msichana ako na maisha yake. Na kama itawahi fika place waone juu wamezaa pamoja, wanaweza kaa chini waongee, ni sawa, mi sina shida na hiyo. Lakini saa hizi, kwani ni wasichana wangapi tumeona wamekufa juu ya ndoa zenye hazifai? Kwani Kana mwambe Kezia muheane time, mwambe muheane time hanini. Wambe wĩrikĩrie nake ethondeke Kezia. nawe wĩthondeke. Yes. Nĩguo. Ĩ nĩguo niĩ ndĩraugaga ũguo. Mkoaje Ambe Ndirauga wote? ume na niĩ ndikuga Ũmenye ume na ndikuga Kezia nake wa Cukura tiguo gũcokanĩrĩra mũikare nũ? we wambe ũikare Mwana apart atĩ inyuothe. nake apart Thikiriria aya good. Abai mu pause. Abai mu pause muthikiririe. Haha rĩ, nĩhokĩte nĩndokĩte ngauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Grace Kahonoki karĩa kathire Saudi Arabia karĩa kaugĩte nyume gwa gwakwa gathiĩ atĩ goke nĩ kahikĩtio nĩ Ndenu. Grace Kahonoki nĩ karaumire Saudi Arabia na karoka Kenya. Goka Kenya rĩ, nĩ ngwenda Ndenu eke atĩrĩrĩ, acokie message o mitandao-inĩ ĩgiĩ atĩrĩrĩ, oya ngari atwara Grace Kahonoki hĩndĩ ĩrĩa kaumire Saudi agatwara reri-inĩ rĩ, ahinga mĩrango yothe rĩ, nĩ atĩa ekire Kahonoki nĩgetha macoke mahĩtanie na Kahonoki. Mũndũ ũyũ nĩ kũmũkirĩra ndĩmũkiragĩra. Agathiĩ gũboci mũndũ Kezia, makome hebu nake niongee andigĩte kidogo. nyũmba. Hebu niongee kidogo mama, alafu nishuke. Mko aje nyinyi wote? Tuko poa. Ona niĩ ndĩ sawa. Aha, niĩ ndirĩ side ndĩracaidi nayo no harĩ kaũndũ ngwendaga kwaria kegiĩ Shukura ya Nairobi. To me, I know him as a person mũndũ ũinaga nyĩmbo cia kũgoca something of the sort na harĩ kaũndũ ingĩenda kũmwĩra. Niĩ I've been in marriage for like 5 years now na nĩ gũkoragwo na mĩambato na mĩikũrũko gũtiagaga kũhĩtania no harĩ Nĩguo. kaũndũ ndingĩenda kwĩra Njũgũna ũcio gũka gwĩkagĩra mũtumia waku matharau live live ĩyo ndĩra make sense na harĩ ũndũ ndingĩenda gũkwĩra wa maana mũno. Utazunguka my brother, you will walk the whole of this country, outside country, everywhere, no ndũgacemania na Nacokio gwaku. mũtumia ũngĩona ta Kezia, mũndũ ũkũĩ ndani na nja. Ona ũngĩũrũra atĩa, you will come back na no ũkauga na no ũkaria. Mark the date today. Gũtirĩ hĩndĩ ũkona mũirĩtu ũngĩgũkirĩrĩria ta mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Kezia. Mũndũ ũgũciarĩire ti mũndũ wa gũka kũ address online, mũndũ ũgũciarĩire ti mũndũ wa gũka kũmuonia matharau na ahiki angĩ, mũndũ ũgũciarĩire ti mũndũ wa gũtũra ũmũrutaga mũciĩ agathiĩ. You are easier, we nĩwe easy kuma na gũthiĩ, ti kũingata mũtumia ta ũyũ na arĩ na mwana waku. To make it worse, kahĩ kau gaku ũrĩa ũtangĩenda gagathiĩ gekĩrwo na hau nja kana kairĩtu karĩa ũkagĩa, let me use the word kairĩtu tondũ mwanake it's okay, no we kairĩtu karĩa ũkagĩa ndũkenda kuona matharau marĩa wĩkagĩra Kezia gagĩkĩrwo. And if you want it to happen to you my brother, it will. Niĩ ndirĩ side ndĩrapendelea, no ũndũ ũcio ũnyitage mũno. Ndũrĩ hĩndĩ ũkona mũirĩtu ta ũyũ ũkũĩ nja na igũrũ. Arabu kaũndũ kangĩ ũtoĩ ndĩrenda ũmenye, the moment nĩ wahikia mũhiki ũngĩ hau nĩ wamũrehe nyũmba, harĩ kaũndũ ngwenda gũkwĩra. No no ũguo waciarithirie Kezia, nona process ĩyo wagereire ũkĩmũhe ihu mũkĩrera ihu rĩkĩrĩkia kũrereka mũkĩgĩa mwana, the same process you used to Kezia you will Use Hivyo it hivyo to hivyo. another woman. Koguo ũmenyage no thutha ũracoka mũtũrĩre-inĩ my brother. Tondũ reke ngwĩre kahĩ kau gaku thaa ici Kezia, kahĩ gaku ke how old? Ke 2 years. Mwana Tona nĩ ũcio mwana e 2 mũnini mũno. years. Haya, ingata Kezia ũguo wĩkĩte, ũhikie mũhiki ũngĩ, ũkũrera ihu, ũwagĩe mwana ũngĩ, ũwamũte, ũwacoke kĩrathi gĩa kũgũraga nguo o ũguo wĩkaga, o ũguo wekire hĩndĩ ĩyo ya Kezia noguo ũgũcoka wĩke. Kĩo ũtarona nĩ Nĩguo ma. nĩ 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 time ũretera mwanake. Nĩwe ũrate Ĩ? time. Ona ti kaba ũngĩ ĩ? Ĩ ti time arate Augaga mũkairĩtu? Nĩ atĩrĩrĩ, time arate. Toni, Tondũ acha nikwambie venye Akwanjia ananiambianga. harĩ rĩngĩ. Toni, Toni reke ngwĩre, augaga eh atĩrĩrĩ, ye nĩ celeb, eh gũtirĩ mũndũ ũtangĩmwenda. Ũngĩthiĩ thimũ-inĩ yake nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ngoragwo na ruo rũnene mũno rĩ, thimũ yake gũtirĩ, wathiĩ Naivasha, wathiĩ Furahi, wathiĩ Naikuru, othe ahiki makoragwo na raini. So wakinya Naivasha enda mũhiki ũrĩa arenda, acacagi hau Naivasha ũrĩa arenda, magathiĩ magacemania. Athiĩ Naikuru otaguo. We cũkũra ya US wĩ mũira. Niĩ ndikuga na ũru no niĩ ngũkwĩra ngwĩra cũkũra he's a fool. He's a fool na nĩ mũkĩgu ũũ. Niĩ ndenda kũnuma niĩ ndikoragwo na thĩna borake ndĩrakũ address na fact. So long as mũtumia, so long as nĩ mũirĩtu na nĩ arahota gũciara, so long as nĩ mũirĩtu na nĩ yani nĩ akũgerera, gũtirĩ process Kezia agereire atekũgerera, na gũtirĩ ndũka expect atĩ nĩ ũkarutĩrwo mũraika na igũrũ ũreherwo. We tũra ũrũraga ũkũhũra ũmaraya ũrũre ũwĩstĩrwo time yaku ũthiũrũrũke wĩke ũrĩa wothe ũngĩka, na obviously no ũra waste mbeca tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ harĩ mũhiki moko matheri. Mbeca icio ũra waste ndũngĩ invest na ciana na Na mwana nĩkĩo waku na kwetu. mũtumia waku ũrĩa wagwĩtĩkĩrire rĩrĩa ũtoĩ nginya gwĩthamba, agĩgwĩtĩkĩra agĩkũnyitĩrĩra nĩgetha mũkinye hau mũkinyĩte. Rĩu thaa ici wambĩrĩria kũgĩa atĩ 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 fame nĩrĩo ũrenda atĩ kũangaica mũtumia. Kezia ĩ nĩ ũndũ Yes. ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kairĩtu, wĩthambe wega ngĩgũtara ta kairĩtu karĩa kanyu gakũrũ, ambũra gacuĩrĩ kau, thiĩ caruni ũthondekwo wega mũndũ wakwa, ringwo facial wĩkĩre mũbuto, tinda hau ũtindĩte toxic love atĩ ũtinde ukisukumilia kitu hata ũtinde ũgĩkinyĩrĩra ũndũ ukiforce vitu haiwezi make haiwezi mũgũtũra mũtwaraga Sure. Maxwell kwanyu mũgacokia kwĩcokora, ũgatwara kwanyu ũgacokia gwĩcokora kwĩ mũndũ ũngĩ ũgwetereire wa bata nja. Nĩma. Tinda hau ugage atĩrĩrĩ atĩ niĩ Ĩhĩ, ndĩrenda naniĩ ndingĩ naniĩ Kezia ndingĩkwĩra ume gwa cũkũrũ wambe ũhike. Hapana, ndinamwĩra usifanye ahike. hivyo, usifanye hivyo. Ĩhe time etha wĩra amba ũrute wĩra Kezia, igarũme kando rĩu. Aya. Niĩ rĩu atinde hau ine kairĩtu ka mĩaka 22 no uge nĩ wa mĩaka kĩ tũngĩarwo Aca, nake tigai raini hau kũmwĩra rĩ. niĩ Kezia ndingĩkwĩra ũhike, arũme no Thikĩrĩria marĩ Jackie, amwe Kezia. thikĩrĩria Jackie, thikĩrĩria Jackie, ndamwĩra atĩrĩrĩ, atige gũtinda enyitĩte rũthĩa hau. Ĩĩ rũthĩa nĩ atige kwĩnyita nĩ ambe rĩu okĩre ethe mbeca, tigana na Nginya ũhoro wa mũirĩtu wa athuri thaa mĩaka ici. nginya mũirĩtu wa mĩaka 22 tũngĩarwo nake raini ingĩhuria atigwo hau. Kezia eh. Aya. Yes. Unajua ni kwa nini? Rekei ndimwire nona Njuguna gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩngĩtũma oke aria ũrimũ ta ũcio aroka kwaria haha ni juu mimi hatuwezanangi, tũtihotanaga nake na nĩkĩo atũraga abuataga nĩguo ũrata wakwa na Kezia ũthire, kwa sababu Kezia ekwo ũndũ nĩ Njuguna nĩ niĩ okaga kwĩra Kezia korwo ndĩ mũru rĩ ndangĩnjĩhokeire maũndũ make. Niĩ nĩ niĩ mũthuri wake oka ndĩmũhũragĩra thimũ ngamũria na video call, ũyũ nĩ mũthuriguo nĩ ũkwĩrĩte nĩ aroka kũrĩ niĩ, magathi magacira makesi mao. Niĩ ndĩyeheretie tondũ ndingĩenda kesi cia mĩciĩ. Mimi najua roho imeumia venye inasikianga na siwezi taka huyu msichana apitie uchungu juu yangu tondũ ona nĩ ndarĩ kĩhiko-inĩ na kĩega na ti atĩ ndiarĩ na ahiki mandĩragia, ndanarĩra nĩ ũndũ wa ahiki na ndingĩenda atĩ mwana ta ũyũ rĩ aikarĩte ũguo rĩ arethikĩra nĩ tondũ wakwa atĩ tondũ ndĩna mũthuri we. Koguo cũkũra rĩ niĩ gĩtũ kĩrĩa gĩtũ tũtahotanagĩra nake rĩ ni juu ya kunitafuta na mimi siuko available. Ningĩ ingĩkorwo ndĩ mũirĩtu ũmwe mũkĩgu mũno Ingĩkorwo ndĩ mũirĩtu ũmwe Alafu mũkĩgu hata mũno, niulize, njoyana njoyana na mũthuri wa nĩkĩ mũrata ĩkoragwo ye wakwa nowe na mũirĩtu mũthuri wa maragĩrĩrio mũrata thĩna? wake. Juu nilikuwa nimeolewa na beshte yake, siwezi. Nani ako na eko? Ndiramenya. Ni mtu ana record. Ni mtu ana Siwezi record chukuliwa na ikirekod mtu, bado siwezi chukuliwa na rudia. mtu alikuwa na alikuwa beshte ya mwenye alikuwa amenioa, na tena siwezi chukuliwa na mtu mwenye niko na beshte na bibi yake to niĩ nĩ njũĩ ngoro ngoro nditũ ũrĩa iguaga na ndingĩenda niĩ mũirĩtu agerere ruo ta rũu kwa sababu ni mimi nimekapitia mapenzi imenionyesha nimelilishwa na bado ona kĩhiko nĩkĩo niĩ ũguo ndĩrũgamĩtie rĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ Kezia, nitasimama na wewe hata kama ni kwa advice. Si lazima Kezia usimame hivyo, usimame na miguu yako ati juu ya mwanaume. Si lazima ujitafutie ati furaha juu ya mwanaume. Yes, koguo Shukura rĩ nĩ atige. Mimi hadi niko na mambo mingi sana akiongea. Amekuja amenitext. So awacha akuja na evidence akiongea vitu zenye anaongea. Na nĩ ũguo Kezia, make your own decision. Unajua Ndũgathiĩ atĩ handũ mũkwari nake, aigua nĩ ekwenda rĩ nĩ oke hau mwarĩri hau hanyu. Ndingĩenda Ĩno nĩ Ona mũngĩikara ĩno gĩikaro nĩ mũtigaikare mama gĩikaro wanyu gĩtarĩ wĩkuo, ti athuri baba rĩu. wanyu wĩkuo. Na athirwo aciari ndingĩenda rĩu. Kezia. Ĩĩ, onakorwo nĩ gĩikaro Itĩo icio rekei githire, mwĩte itĩo andũ. icio githire. Ũguo ũguo ithe ndaigua araigire na Gĩikaro reason. gĩikaro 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 kĩrĩkũ na aciari acio araruma ona nĩ Ĩĩ, mũtũrĩre nĩ ũcio njũĩ. Kwĩna maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ kũgerera arumĩte aciari kwĩna ũndũ angĩka nĩ kuga kũgera No nĩ gũkũringana nĩ aciari arĩ. Akũhenererie. Kwĩ aciari makoragwo na irathi ciao. Atakugĩrĩte kũu. Ĩĩ, Nĩ oke ndĩrauga mwarie na ona ũguo aciari nĩguo ake, tũroiga. aharere aciari. Yes, kwĩna ũrĩa angĩthĩnjĩra Eri aciari ambe ake aherere aciari kwanza ake. ombe hawa wazazi msamaha. Haya Kwanza chef, ombe hebu hawa tuigue wazazi reke msamaha. reke tuigue mawoni kuma kwĩ mũndũrũme ũgwĩtwo chef. Hai mũrĩega. Tũrĩega Tũrĩega mũno. biũ. Niĩ nĩndathikĩrĩria kesi ĩyo wega. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra Kezia. Kezia ngũkwĩra ta mũndũrũme. Ũngĩkona mũndũrũme ambia gũkuonia ahiki angĩ no ahote gũthiĩ na ũyũ no ahote gũthiĩ na ũyũ. Rĩu hatirĩ mũtũrĩre mũrara. Nĩ kwĩyananga na kũhũthĩrwo ũrahũthĩrwo. Nĩma. Na mũndũrũme Yeah. mũndũrũme angĩmenya weak point yaku nĩ kũmwenda. Nĩma. Ahũtha ekaga ũndũ angĩkorwo nĩ aramenya mũico mũico kairĩtu karĩa nĩ kanyendete. Sure. Kezia, niĩ nĩ ngũĩ no ũkorwo ũtanjũĩ no niĩ nĩ ngũĩ ndũgetĩkĩre kwananga mũtũrĩre waku rĩngĩ wĩyake we mwene na wendo ti ũkombo ũngĩkorwo rĩu ũtuĩte ngombo ya wendo. Nĩma. Just take your time, usifikirie mambo na kudate, usifikirie maneno ya wanaume arume ngukwĩra ndĩ mũndũrũme wanaume ni wale wale tu, so just take your time, focus on yourself and your son na Ngai nĩ agũgũtwara handũ nĩ sawa. Aya nĩ ũrĩa ingĩ ndũgetĩkĩre ndũgetĩkĩre Amba mwambe mũpati ũgĩe thayũ nake agĩe thayũ ũcio arakĩenda. Haya, ũyũ gwĩtwo John. John, reke tũigue ũrĩa we nake wambe enda kuga. wĩikarie Ekwaragĩria haha thĩ. Oh, hi. Hi. Niĩ Kezia ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ ũmwe atĩrĩrĩ, all in all tũtiĩ kũrĩa mwamenyanĩire na mũgĩka decide kwambĩrĩria family no thĩinĩ wa ũndũ wothe ũrĩa njĩtĩkĩtie na njũĩ nĩ atĩrĩrĩ inyuĩ no inyuĩ mwĩna kĩhonia no tũtinde tũkĩmwĩra maũndũ maingĩ no tũtinde tũkĩmũ advise maũndũ maingĩ no mũmenye kĩhonia nĩ inyuĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmũrehera angĩkorwo nĩ mũrona nĩ ũndũ mũngĩ solve no mũgerie gwĩka ũguo no ũndũ ũrĩa tugaga nĩ atĩrĩrĩ Biblia yugaga andũ erĩ mendanarĩ matuĩkaga kĩndũ kĩmwe koguo rĩ hatirĩ hĩndĩ mwĩrĩ guoko gũkũ kũngĩgũtha guoko kũrĩa kũngĩ tũtiadvocataga andũ mahũrwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra mũndũ ahũrwo kĩhiko-inĩ ũcio nĩ Sure. ũndũ Rĩu angĩkorwo nĩ ũraigua angĩkorwo we nĩ ũkinyĩte ũkamenya ũguo wĩ mũndũrũme mũiganĩru kĩhiko-inĩ no angĩkorwo gũsolve maũndũ nĩ mbara na kĩ Mbara ndingĩtũra ndĩrĩ yacu ndingĩtũra hinyĩrĩkaga arabu bado ona mbara gũkinya handũ ũkagĩra maciari a mũndũ ũrĩa magũciarire mũtumia waku ndũrĩ watwara onakĩ nĩ kũmagĩra gĩtĩo na kũmarumaga tarĩa ũrĩ tarĩa rika rĩaku rĩ. It's not good. Kanjĩra akiuga atĩ ndangĩciara aciari aku Kezia no gaikara hau nĩ ũcio no ndĩmũthece Huyo mtu atawaambia mambo mingi, atawaambia hata venye nimesema ni uongo, but niĩ Ngai ona nĩoĩ na ndingĩbichana nake rĩ. Ngai nĩoĩ ũrĩa wothe ndĩrauga ndĩraria, ma ndĩraria kuma ngoro-inĩ yakwa. Ũcio nĩ gũkũmenyera akũmenyerire ũguo. Amenye amenyerire atĩ amenyire atĩ athiĩ disappointwo nĩ andũ na kũu rĩ, oka harĩ niĩ rĩ, niĩ nĩ ngoragwo na ngoro ĩrĩa hũthũ atĩ ya kũmwĩra ĩ come back, sawa come back. Ũguo nĩguo rĩu amenyerire. Okay, ũndũ ũrĩa ingũkwĩra na atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ oyaga kahinda agethikĩrĩria akemenya, tondũ no tũkũ advice ũguo wothe na rĩngĩ maũndũ marĩa mũndũ ũcio ũngĩenda acenjie rĩ, rĩngĩ no acenjie, nona Ona nĩguo Ũguo rĩ, ngugĩte John, ngugĩte atĩrĩrĩ, Kezia ambe apart na ũyũ apart mambe maikare me mũndũ o mũndũ e Eh, Platinum mamake tu is alijua hivyo. Hivyo that's why anatumianga hata weak point zangu zote za kile tumekosana ndo anatumianga ndio aniumize roho. Uguo nĩguo ekaga. Na niki Good, nani nĩkĩo John ũguo John ndakĩra ndoka ndaria atiriri John thikĩrĩria ine nyumone muno nĩ mwendaga kũnyingĩrĩra mũno good yoka ndauga niĩ tũhĩtanagĩria nginya ahiki rĩ twahĩtania okaga oka awaka post ona inyuĩ enyewe nĩ mũnjĩ nĩ mũkoragwo mũkĩndi commentera page-inĩ ciakwa mũkauga atĩrĩ Kezia kwani wewe huonangi hivi mimi siwezi kubali hivi sijui nini kũu noguo mũkoragwo o mũkĩnjĩra o inyuĩ no mũka No haha ũriri- mwĩtuaga mũtirona no ũririkane atĩrĩrĩ, ti andũ othe Kezia ĩ makenagĩra kĩhiko gĩaku, ũririkane ũguo Kezia, ti andũ othe makenagĩra kĩhiko gĩaku, ũngĩ nginya no mahũrwo mbica nake no Aca, kemũposti. ti atĩ matikenagĩra thikĩrĩria Nĩ ti ũrorire atĩ mũthũngũ ũcio matikenagĩrĩra igũrũ. Haya, we ũngĩmenya we ũngĩmenya atĩrĩrĩ piu piu ũngĩmenya we nĩ ũhikanĩtie rĩ he mbica onawe ũtangĩhũra na mũndũ onawe pia rĩ we nĩ njũĩ nĩ ũrĩ kĩrathi gĩaku onawe he handũ ũtangĩkinya na mũndũ tondũ wĩna bamĩrĩ nĩma Nĩguo. ndũkauge atĩ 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 nĩ andũ matakenagĩrĩra ona ni no ngene mũno gũcemania na karango tũhũrwo mbica no ũkamenya atĩrĩrĩ mbica ĩno nĩ ĩbatiĩ gũposti aca nĩkĩ tondũ ndĩna kĩrathi gĩakwa nĩma Ĩ nĩma hau. rĩu hau tiga kuga atĩ nĩ andũ Tena kuna picha matakenagĩrĩra zingine korwo anapigwa. matinacemania nao ndangĩhũrirwo mbica ta ĩyo so tiga kũigagĩrĩra atĩ andũ nĩo matakenagĩrĩra we nĩwe wĩna kĩrathi gĩaku we personally we we wĩ mwenyewe tondũ we ndoĩ ũrĩa Atue itua tũikaraga rĩake. ũcio marahũrwo mbica nake. Okay, mũndũ wothe ũhete we bamĩrĩ yake gĩtĩo rĩ, ti mbica ciothe ũngĩkĩra na ti mbica ciothe Exactly, ũngĩhũra. exactly. Rĩu wewe ũkakuga atĩ nĩ andũ Mbica ingĩ matakenagĩrĩra ndũngĩkĩra tũtingĩingĩrĩrio mĩhaka acio a na nja ũtangĩkĩra mĩhaka tũtingĩingĩrĩrio acio a na nja tondũ niĩ nake nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa tũikaraga nĩ ithuĩ tũĩ kĩrĩa tũhĩtanagĩria na nĩũĩ kĩrĩa kĩthũkagia ngoro na niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa kĩmũthũkagia ngoro na nĩkĩo niĩ tondũ nĩ njũĩ weak point ciake ciothe ndicihũthagĩra ona haha online tondũ nĩ ndĩciũĩ no ciake ciakwa ciothe iria oĩ nĩcio ahũthagĩra. Kwĩna ũndũ ũmwe augire ndangĩaria ũru waku tondũ he ũndũ ũmwe oĩ nĩoĩ nĩ ũmwendete igana kwa igana na nĩkĩo waigua tauga atĩrĩrĩ tũtingĩingĩrĩra ũhoro wanyu tondũ ũmũthĩ no tũkwĩre biũ biũ ũthi na ũthi na ũthiĩ no mũthenya ũmwe tũgacoka tũkuone mwĩ nake Mau nĩ nonyita maheni. koguo rĩ Mau nĩ matua nĩ maheni. manyu na Mau nĩ ndũgetĩkĩre biũ maheni. biũ Mũndũ nĩ wanya reke ngwĩre ndũngĩtũra No reke Kezia ngwĩre ndũĩ wĩ atĩrĩ inyuĩ no mũrakaru thaa nyamũkuona ici. thikĩ aca in fact sijakasirika inyuĩ inyuĩ mwana ndĩ mũrakaru ona inyuĩ Inyuĩ mũratũma ndĩrethera ona mwana ngĩaria waku bathi bathi ya mwana waku rĩu nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩ mwambe mũpati niĩ ndirauga ũcoke na ndũ ona ti ona no ũikare ona mwaka andũ nĩ maikaraga na angĩkorwo ona no ũikare mĩaka 10 angĩkorwo kwarĩ gwaku Kezia no ũgacoka let me tell you utarudi harĩa mũigĩte Nĩndamenya ngoro-inĩ nĩho cũkũra na ha bahati mũno tondũ gũkĩra angĩkorwo nĩ maũndũ niĩ marĩa mũreka ingĩathamire na kĩndũ gĩothe. Niĩ na niĩ Njikaraga njugaga atĩrĩ kĩrĩa mũndũ kuma kĩndũ na indo cia mũtumia wa mũndũ bata ta Kenzo rĩ. mwethanage nĩ ũndũ wa indo Kezia indo ici niĩ nĩ ndoire moko ũguo maku niĩ ndoire we ũguo nawe ciokwa Recho nĩ karĩ ndiũĩ auctionia Gũtirĩ kĩndũ itangĩatigire. Ingĩathamire na aca kĩndũ Recho gĩothe. Recho ca Kezia No wĩna indo Recho ũtũire karĩ wĩ moko-inĩ karĩ maku auctionia ndukanahate kindu kia mundurume ati Ndĩrauga gũkanwa a a hiyo kesi usiwaifanya ndĩrauga vitu yako hakwa. kwa mikono Mimi yako we singeanza mwenyewe zero. tafuta ati waikarĩra gĩtĩ Ndingĩambia ũruga zero. gĩtĩ gĩakwa njikarĩire no tigĩte ndaire kwĩ mũthuri mũtigĩre ona ũtatiga angĩkorwo Ndingĩambia nĩguo zero na Gĩkũyũ ndĩna kiugaga mwana. ningĩ Jackie ũririkane ũndũ ũmwe Ndingĩambia zero ndĩna we mwana. cia gũtwarĩte kũu nĩguo yes nĩ wendo wa gũtwarĩte kũu na bamĩrĩ nĩguo koguo rĩ mũndũ Na nĩ material things ndingĩagĩcokire ti cia gĩcagi bata ndĩna mũno mwana. material things ti cia bata mũno Nona itĩ ta icio ũrĩa recliner icio mũraiguithania ingĩaciendirie mũthenya ũcio. aca Recho ũguo tiguo mũndũ ũngĩtara mũndũ niĩ hakwa Niĩ ingĩra Kezia moko. Niĩ ndĩrauga hakwa ndirera Kezia Niĩ ndĩ hamwe na Recho tondũ wa rĩrĩ. Nasema pangu ndĩrauga Nĩ tugaga gagĩthiĩ kũu gatiathiĩte na kana. Andũ nĩ maciarithagio ciana rĩera-inĩ. Na indo iria irĩ nyũmba Milika wa thaa cigana? Kezia itiarĩ kuo. Niĩ ndauga atĩrĩrĩ. Kezia ona korwo wakorire sturu nĩyo ngĩrakuire iganĩra ũguo rĩ Kezia. Tosheka hivyo huko tafuta sasa. Tio tuĩkage buta ya mũndũ. Tuĩkage njaruti ya mũndũ wagũra itĩ icio ũgatiga hau. Milka rĩu we ũikare na mũndũ eyake we ũkauma kũu ona tũkuo twaku. Kezia gũikare cia goro gũkĩra icio Ingĩakuire ũratigire. ciothe ingĩamũkuire nginya Rĩu ũmenye Ũgũikara cia goro gũkĩra thaa icio ici ndarĩ handũ aracoka thutha. Cũkũra thaa ici ndarĩ handũ aracoka thutha angĩkorwo nĩ mũhiki akũingĩria nyũmba indo ciothe ciĩkuo no rĩu what about Kezia auma na tũkuo twake. Niĩ ndigwetua sister ya Jesu tondũ wa Ũguo rĩrĩ. nĩguo ndĩrauga Reke ona. njũrie. Ndigwetua deputy Jesus aca. Rachel, Niĩ kwanza Rachel, ingĩaciendirie rũcinĩ rũu. Rachel, we Rachel, Haya Rachel, ndĩ hau rĩu we nĩho tũrĩ. Yeah. Rachel, we ũngĩoya indo na marakara nĩ wanyita what if no ũthiĩ wĩkore warakara ũkaĩ Ingĩkua nginya ũke boxer. wĩcirie kwenda gũcoka kwa mũndũ ũcio ĩ ũgeka atĩa na wendirie indo na marakara no No ũmenye wega ũgaciendia Tondũ harĩa ciagũrĩtwo John nĩ gũthira aciendia ciathirire. hathara Miru kauma mwega thiĩ harĩa Harĩa wathũkĩra ciagũrĩtwo hau nĩ gũthira ciathirire John. Miru kauma mwega thiĩ Njoke ingĩambia wathũkĩra zero ũndũ wĩho. Ũndũ wĩho ndingĩgĩcoka zero. Niĩ ngũkũhanda ngũhande nginya kĩhando. Kana agĩthiĩ ndige nyũmba. Maka ndingĩkua ingĩhana o Kezia ingĩcoka gwitũ ũguo itarĩ. Niĩ ndiakuire gwakwa Ingĩkua nginya gĩciko. Niĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ Onakorwo nĩ tũrĩ andũ mũhũthĩku. tũrĩ andũ tũrĩ andũ 333 niĩ tondũ ndikwenda kwaria mũno makĩria rĩ ithe ndiamũra akaunti yakwa nginya ya Facebook nĩ arendirie na niĩ nĩ postagĩra andũ nyĩmbo niĩ ngona mbeca. Ndũrehe Ũguo no akaunti ũcio tũgũbuate. Ĩrehe akaunti tũgũfollow. Ũguo noguo Facebook tũngĩgũteithia kwa ihinda rĩrĩ. ĩna andũ 13 ndĩreĩta Kezia Kezia Wambui Kezia Wambui Mwaura original wathiĩ na andũ 13 mũfollow account ĩyo at least Kezia ĩgĩkũre Wambui tondũ ĩyo ĩngĩ nĩwona no ĩgĩkwendio. Ati Kezia Kezia Wambui ũ? original Kezia Wambui Wacoka rĩ Kezia rĩ original ndathiaga kũneana pin ya akaunti. Ũkwendio wenderio nginya wĩ akaunti-inĩ ĩyo ndingĩenda. Mũtumia nĩ arĩ tũmaũndũ twake privacy ti kĩndũ gĩothe ũkamuonia. Na niĩ ndauga Kwanja atĩrĩrĩ wamenya ĩyo mũndũ nĩ akaunti mũkoroku. rĩ Kezia wake nĩ wacoka wamenya ona mũthare. akĩmuonia nĩ aramwĩhokete mũthuri wake rĩu githĩ ti hĩndĩ egũkĩũhĩga. Rĩu Ĩĩ, rĩu atakĩrĩ rĩa mbere ene Wacoka atakĩrĩ akaunti ya watua kũra mbere. rĩngĩ. Ndũkanatige onakĩ. Agũcaragie kũgĩra indo ciake. Tiga Rachel, gũcira mbara. Ndũkanatige ona Rachel, gĩciko. Kaba ũbecũre meko. Rachel, rĩu ona ndĩroria atĩrĩrĩ Ndakanatige onakĩ mami. Kua ndiramenya rikiraina. nĩkĩ Kombora kĩrakarĩtie ndiramenya nĩkĩ kĩrakarĩtie Rachel no he ũndũ ũmwe Rachel wagĩrĩirwo nĩ kũmenya Kezia rĩ e haha Ndĩigua ũru e haha tondũ mũthuri ahorere aracokire kwao Rachel gĩcagi Gatũndũ. Ta njĩra wĩ gacagi thaa ici. We Rachel Rachel tũrauga tiga atĩrĩrĩ akĩrĩ Rachel amba ũhorere Yo Nairobi. ona Mũndũ korwo arĩ nĩ Nairobi na hiki. Ũcio nĩ wĩra wa ngoma. Ta njĩra imagine Kezia imagine reke Amenya na ngwĩre. inyuĩ Rachel Kezia mwerwo marĩ nĩ mũtindaga mũkiuga nĩ mũndũ ũrathũkĩrio rĩtwa mũtindaga Reke mũkiuga ngwĩre nĩ mũndũ Kezia, ona ũrathũkĩrio rĩtwa niĩ mwerwo ma. niĩ ndatigire kira Thank kĩndũ you thaa ici Wawĩra. harĩa ndĩ Thank you. harĩa ndĩ onawe no ũgũkinya ndũkamake wĩhe hinya ona Nĩma kaba ũrũmĩre ona nĩma nguo wathire na nguo bas wĩhoke Ngai Ndekĩte hinya ĩ. harĩa Ngai egũgũtwara Nĩ egũgũtwara harĩa arabu ũndũ ũngĩ rĩ gũkĩra hau ũrarĩ. arabu ũndũ ũngĩ rĩ niĩ ndingĩrira kũgĩa mwana mwana nĩ gĩkeno gĩakwa. One. Yes, niĩ ndĩ na mahatha Nĩ atĩ megũkũra ũtinde nĩ wakwa atigirwo watoto ona si ta stress. na rĩu thaa ici nĩ agima. Kezia Watakuwa. utaenda mbali ona gũkĩra kĩrathi kĩu ũrarĩ wĩhoke Ngai tigana na andũ andũ Reke Ndakwĩra ngwĩre gwĩka kĩndũ Kezia. kĩa goro gũkĩra kĩu. Kezia ĩ. Nona ndagĩka ĩno tũrari nawe. Ya? Ndagĩka ĩno tũraria nawe ũguo ndĩna mũirĩtu ũrĩ haha ũguo araingatirwo na ciana ciake ithatũ na irumi iria ararumagwo reke ngwĩre arũme arĩa me thikũ ici some of them are like a dogs ona ti ta ngui reke ngwĩre eha Reke na ngwĩre ciana ciake atĩrĩrĩ ithatũ message he iria mũndũ ũranjĩrire arumĩtwo nacio he mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ mũrata wakwa atĩ niĩ ndahũthirio na niĩ ngĩhũthia. Good aha Ũguo nĩguo ndĩrerirwo nĩ mũndũ ndehũthirie ahũthirie na niĩ ngĩhũthia so ngĩtua useless. Ndukan ona noguo ndama ũndũ wa mbere ndũkanenyarare mũtũrĩre-inĩ wa kerĩ oya step ĩngĩ ũmuonie atĩrĩrĩ even you you can do without him. Ũmuonie onawe no wĩke ũtarĩ nake. MC Mbũrũ, hi. Ũguo nĩguo ndĩrenda na ũguo ndĩrahoya Ngai rita rĩrĩ. No reke ngwĩre kairĩtu. Na rĩu rĩngĩ Kezia ona nĩ hau Rora nĩ ngũgũtara rĩngĩ. ũndũ ũngĩ. Ona angĩkorwo nĩ ũgacoka tũindo Rori. twaku Ũrabanga ndũkanendie. gũcarĩria rori kana pickup Ndũkanendie tũindo twaku Ndũkanendie tũindo twaku cokagia kwanyu. Ona kaba Ona twakire thitoo hau ũtũhumbĩre na maratathi angĩkorwo kwanyu nĩ kũihũru. Eh. Juu hizi vitu Ndũkanendie indo ndio ciaku. uchukue na uende kwa nyumba ulendi. Unaona? Na reke ngwĩre nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ point ya mũndũrũme kwanza angĩona nĩ ũreyakaga na nĩ wacoka akũ make sure indo Yes. ciaku nĩ wendia ciothe. Ndũkanendie rĩngĩ. So nawe rĩu Nĩũkoragwo na ũhĩge ũũgĩ ũmũthĩ. wa kwĩigĩra. Nawe ũhĩge ũmũthĩ from today maica marĩa ũkwambĩrĩria. Okay, tũtingiuga ndũgacoka tondũ ndũĩ wa mbere we nĩwe ũmũĩ makĩria ya ũrĩa ithuĩ tũmũĩ. Nĩguo. Niĩ ndĩrenda kwanjia Na wĩ harĩ wa mũtũrĩre wakwa niĩ. Aha. Niĩ ndĩrenda kwanjia mũtũrĩre wakwa na mwana wakwa. Niĩ ndigũ niĩ kwanja gwakinya rĩu nginya nĩ aciari mararumwo ta ihĩ Ngai. Aciari akwa maigua ũguo ma makarakara. Ngoro ciao ikarĩra. Nĩkĩo mũtangĩtũrania nĩ kĩrumi gĩa aciari. Kĩrumi gĩa aciari no gĩtũme ndũgaikare kũu Na gũtirĩ atangĩhera. kĩndũ kĩruta ruo rwa ngoro rwa mũciari. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta ruo rwa ngoro rwa mũciari. We? Nĩ ndiũĩ ngwanjia. Niĩ ha mũciari No no Ngai, hau niĩ ha nĩkĩo ona ndĩrauga mũciari atĩrĩrĩ mana haha online. Thikĩrĩria, niĩ ndĩrauga ndirenda mbeca cia mũndũ, ndirenda ona kĩ kĩa mũndũ, but nĩ njũĩ Ngai no egũtema njĩra ĩngĩ. Na nĩkĩo ona niĩ sitaki kitu ya mtu hata ona kĩ ona kĩ ona kĩ, tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩarandemera njĩra ita ona nĩ Ma. ekũndũmĩra nginya destiny helper wa mũtũrĩre wakwa na mũtũrĩre wakwa ũrũgame wega nginya andũ maugage nĩ ma ngwenda Ngai wa Kezia tondũ mũtũrĩre wakwa no nginya ũcenjie ndigũtũra ndĩraga Ngai nyonete Kezia kĩero ĩ. gĩakwa Ngai Ndĩraigua nyonete cũkũra kũgeria arĩ kũrĩa na ndanageria Ona mũngĩgacira tũteto mũnine mũngĩthi cira ũngĩcokera ndeto tuĩka rĩgathĩ ĩndũ ona Na ũkorwo tũingĩikaraga na conditions agatũthikaria ciaku. Gen Z. Kuna mtu Ĩno anauliza na namba ni ya On nini? your own We, conditions. tamba ũtige. Kuna mtu anauliza namba ni ya nini? Ona hĩndĩ ndĩraingĩraga live ndĩ kũu namba ĩno yakwa Wekĩraga ĩtũraga. namba. So mimi namba yangu si ati nimeiweka leo. Ĩtũraga hau na ndikamĩruta. Na ndũgacoke atahereire aciari aku. Niĩ gũcoka Na ndiracoka. na Niĩ in fact ndĩrakwamba na mũngĩcoka ndĩyake. no ũkorwo with Ndingĩtĩkĩra ũkorwo na kũhũthĩka rĩngĩ conditions ũguo ciaku. rĩngĩ. Aca. Ona Ndingĩtĩkĩra. mũngĩcoka no ũkorwo na conditions ciaku. Ũmwĩre ambe Ngwĩre atĩrĩrĩ akũigĩre wĩra. atĩrĩrĩ, no Yes. Onakorwo na ithuĩ mũtũrĩre tũtigĩirwo. Eh. mũtũrĩre wanyu Kezia inyuĩ na nĩ inyuĩ mũkũ decide making mũtũrĩre decision thaa ici no ũrabatara ũkorwo wĩ mũrakaru no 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 mũtũrĩre kũkorwo atĩrĩrĩ ũrabatara Kezia ũrabatara Gĩcũkũra na soya anakupenda. mũtũrĩre Nasikia ũyũ ati rĩ ako live. ũrabatara atĩrĩrĩ Eh haha. Eh eh Aigu kũ. gwake. imagine sijajam John niĩ ndirĩ mũrakaru niĩ ndĩrathekio nĩ Hiyo ni Kezia araigua uongo, hiyo ni uongo. Ni gwitua, atĩ ni cũkũra anasema gwitua, ni nakupenda kujifanya. Hiyo ni Kezia kujifanya. akambia kuinamia maitho Hapo Kezia.